Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere menja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayo TV. Ĩno ndĩkoragwo ĩrĩ TV ya kawaida, na nĩkĩo wonaga wĩra wayo nĩ kũhonia ironda, wĩra wayo nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, wĩra wayo nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri cia Ngai, wĩra wayo nĩ gũteithia, na wĩra wayo nĩ kuoha nguraro, na mũno makĩria kwenda kũmenyithia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte gĩtekũ misinterpretwo. Andũ aingĩ mana misinterpreterwo maandĩko na magakorwo mahĩngĩkĩte mũno. Tũtirehaga tabarĩra ici ikũhĩnge, tũrehaga tabarĩra ici ikũhĩgie na ikũnore, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa waigua ũhoro wa Ngai ũkamwenda ona makĩria. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha once again na ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Nyeri, JCM Nyeri, ndikamũgũmĩta Nyeri, ndikwenda kũmĩta branch, kanjuge JCM Nyeri. Ndungata ya Ngai Reverend Mũrĩithi nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Na thank you, nĩ ngoretwo ngĩbuata response yanyu mũno makĩria kuma rĩrĩa tuokire show ya mbere, and I can tell you nĩ mũmwendete. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nake nĩ tondũ ndendete kwendwo, endaga mwende Ngai ũcio araria ũhoro wake. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmakagia nake, na agakĩnjĩra hunjia Ngai ũrĩa agereire, andũ marĩkwendaga nĩ ũndũ wa kũhunjia Ngai ũcio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhunjio. Rĩu koguo tũkĩrĩ haha ũkona Ngai mũno ũgatiga gũtuona, tondũ tũkĩte haha kũgathĩrĩria Ngai nĩgetha ũmwende na ũmũmenye, na we wamũmenire nĩ tondũ hihi ndwatarĩirio wega ũhoro ũmwĩgiĩ. Ithuĩ twĩ haha gũgũtarĩria wega ũhoro wake. Onokorwo ndũmũĩ, mama mandakũacio atĩ no nginya ũkũmũmenya, na wamũmenya mũndũ ũcio nĩ ũkũmwenda. Tamaka nĩ mwega, rĩu wikare o hau. But before ngaribicĩte Reverend Mũrĩithi, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center ĩno handũ ĩ arĩ marĩa harĩa bypass, arĩa maratigĩrĩra atĩ mũciĩ ũcio ũraka, kanitha ĩyo ũraka, kĩganda kĩu ũraka, mũkawa ũcio ũraka, apartment ĩyo ũraka, nĩ moka gũgwĩkĩrĩra terrazzo. Na to ũguo tu, wĩra wao wa gwĩkĩra terrazzo magwĩkagĩrĩra tondũ nĩ ataaramu thĩinĩ wa ũndũ ũcio, marakwenderia material country wide, magacoka o enyewe magagwĩkĩra installation, mena rori ya gũkũrehera indo icio, gwĩka delivery for free, magacoka magagwĩkĩrĩra installation ya kĩrathi kĩa igũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa wona kũndũ kũingĩ gwĩkĩrĩtwo terrazzo njega mũno, ũkonaga Express Terrazzo Center, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũhĩgĩrĩire mũno. Na ũgakũririkania to terrazzo maragwĩkĩrĩra nĩ nginya tiles na cabro, na ũngĩbatara cuma no ũkwaria nao. Ngũkũhe namba ciao cia thimũ marĩ harĩa bypass. Wahĩtũka Kamakiza hau mbere hena thibitarĩ wa RFH, ndũkaingĩre na Karũgũrũ. Immediately after njĩra ya kũingĩra Karũgũrũ, marĩ hau nduka yao nene mũno ĩrorete na bara, na nĩ ũkuona signboard ciao metagwo Express Terrazzo Center and Hardware. Ngwenda mahũrĩre thimũ, wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩkĩra, wĩ fundi, wĩ engineer, wĩ foreman, wĩ mwene, aria nao kũhetũkĩra 0798 333 000, 0798 333 000. Ndĩkĩrĩrie na we ũroka thigũkũ ya Easter, we ũroka Kenya kũhũmũka, we ũroka Kenya, hihi wĩna project fulani nĩ ũrabatara gũikara kwa ihinda ta rĩa mĩeri 2 kana mweri 1 kana wiki 3, ũkwaranĩria na andũ maretwo Cool Palace B&Bs, mena fully furnished houses kũrĩa ũgũkorwo ũgĩikara na family yaku, kũrĩa ũgũkorwo ũgĩikara gwĩka project yaku, na nyũmba cio irĩ kũrĩa Kiambu Road, Thika Road, mwena wa Roysambu, kũrĩa Rwaka na kũngĩ kũingĩ. Wabici ciao ci harĩa Muthaiga Square, first floor, wing C, room number 110, na ũmahũrĩre thimũ yao 0748 999 000, 0748 999 000. Hĩndĩ ĩno ya Easter kana hingo yothe ũrabatara gũka Kenya, na ũmahũrĩre. Ũndũ ũrĩa mekaga nĩ atĩ nĩ marakũhe airport transfer free, koguo mena ngari ya gũkũgĩra airport for free. Aranĩria nao o rĩu gatene nĩgetha mũbangane makũricabĩre hĩndĩ ĩrĩa ũroka, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. 0748 999 000. Mahinda mega rĩu ngorwo ngĩkaribisha ndungata ya Ngai, hete gĩtĩo mũno Reverend Mũrĩithi kuma kũrĩa JCM Nyeri. Karibu sana. Asante. Ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ. Na nĩ ndakena. Ĩĩ. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai na ngatĩĩka. Ngwĩraga ndanagũtuĩkĩra mũrata ũtoĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ niĩ ndakũmenyire ũtanjũĩ, na onokorwo no wamenyire, hihi wamenyire nĩ ũndũ wa mitandao, Ĩĩ. no niĩ ndakũĩ ũtanjũĩ before ũmenyete na mitandao tũtarĩ tuonana. Ĩĩ. Nĩkĩo ngwĩraga barothi wa thayũ nĩ rĩtwa rĩa bata. Ĩĩ. Tondũ mũtugo ũcio ũkoragwo tu na Ngai. Nĩguo. No yo tũmenyaga tũtamũĩ. Ndinakũhe riri wa Ngai, koguo ndũkaigua wĩna thĩna. Nĩguo. No maandĩko moigaga aya mahana mwathani wao. Nĩguo. Koguo ũngĩkorwo wĩna character ĩna Ngai, Ĩĩ. nĩ mũriũ kĩhĩ nĩ kĩhanaga ithe. Nĩguo. So mũriũ nĩ ahanaga dadi wao. Ndakenire na ndakũmenyire Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaiguire wendia Ngai. Ĩĩ. Ngĩmwenda. Igongona twarĩ rĩa ũthoni. Ĩĩ. Ngĩũria ĩkorwo gũkũ nĩ ũthoni rĩ. Ĩĩ. Wahunjia ũguo rĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ aramenya Ngai wega. Ũrĩa wamũtarĩirie, ngĩona mũndũ ũcio nĩ oĩ Ngai. Ĩĩ. Onokorwo ndioĩ Ngai wega hĩndĩ ĩyo, Ĩĩ. ũrĩa wamũtarĩirie ngĩona mũndũ ũcio nĩ ndĩrabatara kũmũmenya ona makĩria. Ĩĩ. Ngai twarogocwo, thengi mũno barothi, na kũrĩ eroreri aitũ. Nĩguo. Na TV ĩno itũ ĩtagwo Barothi wa Thayũ TV. Yes. Nĩ ũndũ wa gũtwenda. Nĩguo. Na ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Nĩguo. Nĩ mwaki. Ĩĩ. Na kũu andũ marora kũrĩa kũratoga, Yes. magathiĩ kũhoya mwaki kuo. Ĩĩ. Ũngĩona andũ mokĩte haha gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Barothi wa Thayũ, Nĩguo. nĩ tondũ he thayũ wonekanaga kuo. Sure. Na ndinakwĩra ũguo nĩgetha ngũnanie, nĩ tondũ thayũ nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Na koguo andũ arĩa othe magunĩkagĩra haha, nĩ nyendaga kũmathaitha mũno. Yes. Maikarage matwendete na tũkamenda, Nĩguo. na magatwendera Ngai ũyũ. Ĩĩ. Nĩgetha gĩthima gĩkĩ na maũndũ maumĩte ho, Nĩguo. gĩkanyuo nĩ ngiri na ngiri. True. Koguo nimefurahi kuwa hapa. Na ndakena mũno. Nĩndakena. Na karibu sana. Kuma rĩrĩ gana nĩ njarĩirio nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Na ihoya rĩao nĩ Ĩĩ. tũke live. Aya. Nĩ moĩ maũndũ maya nĩguo ndĩrarĩkia kũmenya. Ngai. Nĩ moĩ maũndũ Sira maya. basi na nĩ marateng'eria ĩ. Nĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo Ĩĩ. nĩ andũ aingĩ mũno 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 magũbuataga Ĩĩ. na marehoya narĩ korwo oka live. Ĩĩ. In fact nĩ kũnjĩra maranjĩra. Angĩ mokire inbox, angĩ makĩhũrĩra, Ĩĩ. angĩ makĩandĩka. Ĩĩ. Rĩu koguo ndarirĩtie ngĩona andũ aya nĩ makũĩ na he kĩrĩa marenda, rĩu koguo ngĩkĩona niĩ ndĩkĩrĩ ũ ndege. Ona nĩ nguo tawe. Ĩĩ. Nĩ nyonete message nyingĩ mũno Yes. makĩria, na Ĩĩ. nĩ ngwenda gũkwĩra you are a king maker. Ĩĩ. Na nĩ wega mũno tondũ ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra Nĩguo. mũndũ agocerwo thĩinĩ wa gĩathĩ gĩake. Yes. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩathĩ gĩaku. Ĩĩ. Gwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ ake agocerwo ho na ananĩrio ho, Nĩguo. no ũkorirwo wĩna Ngai thĩinĩ waku. True. Nĩ mahũrĩte thimũ nyingĩ mũno na Nĩguo. message itarathira. Ndirĩ ndarĩkia nginya kũmacokeria. Ĩĩ. No ndĩramera ndĩ cia gas compile Ĩĩ. na Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai nĩaiguĩte ihoya rĩao na rĩakwa Nigetha ciũria icio moragia tũkaicokeria cirĩ o hiũ igacokerio oro haha na nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ambagire wĩra mwega na agoka akaũrĩkia tondũ Ngai witũ ndathiaga ribu na ndaruta wĩra na shift. That's good. Rĩu rĩ ndiramenya ũmũthĩ tũkwambia haka tũrĩkĩria ha na maita maingĩ ndĩ mũndũ ũtuĩragia mũno maũndũ na nĩ njarangagia na andũ mũno na rĩrĩa ndĩraria na andũ matimenyaga atĩ njĩra andũ ndiendete gũthiĩ ona kanitha-inĩ kana ona magongona-inĩ ngaikara haha mbere nĩ tondũ nĩ njũranagwo na maũndũ maingĩ mũno to njĩtĩkĩtie andũ nĩo indo andũ nĩo content na hĩndĩ ya waikara na gũkũ thutha nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na gũkũ thutha nginya kanitha ĩgĩthiaga na mbere andũ othe nginya aingĩ me mathĩna maikaraga na gũkũ thutha ndiũĩ nĩkĩ mathũire haha mbere koguo nĩ menyaga maũndũ maingĩ. Can I even surprise you? Please. Hĩndĩ ĩmwe ndĩrokĩte JCM rĩ ĩno headquarter rĩ he mutumia wanyonire ndĩ kũu na andũ nĩ mara na andũ nĩ manjũri ũrũthi ko arathamire JCM we nĩ ndĩ kũrĩa thomaga ndokĩte gũcera rĩu rĩ one of the those time kana matukũ macio ndĩrokĩte kuo rĩ he mutumia wokire endaga kuona Reverend Ben no ndangĩahotire tondũ ndonagwo Sunday na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mokaga makĩenda kũmuona Sunday na nĩ gũkĩrĩ process na protocol ya rĩrĩa mũhunjia onagwo na mĩnoga ĩrĩa manogaga harĩa mbere ma ndũngĩcoka kuma hau ũkone mũndũ ona ti acio nĩ ithuĩ. That is it. Rĩu koguo rĩ nĩokĩte ĩna cancer ya nyondo na nĩauraga mũno no nĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya na ndĩrenda ũmenye nginya security rĩ makorwo nĩ mathĩna hau makĩmenya nĩ tondũ niĩ ndahũrwo thimũ cia mathĩna nginya rĩu ndirĩ thĩna njĩtaga emergency gũkĩra ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo thibitarĩ ũtangĩrũgio raini tondũ andũ othe nĩ arwaru rĩu rĩ koguo rĩ he mũirĩtu mũcirika wonire na akĩmenya rĩu ũndũ ũyũ tondũ ũngĩkinya thaa ici kwĩ Reverend Tony mũthenya wa Sunday ani textire ndĩ o kanitha-inĩ ndĩ harĩa mbere nĩkĩo ndakwa ndiendaga gũikara harĩa mbere koguo twachataga nake o ndĩ harĩa mbere akĩnjĩra rĩu rĩ nyuma kanitha no nĩ ndoima ĩ he mũtumia uma hau ĩ ndona ndĩmũtware gwakwa ambe ahũmũke kuo ahana na ikaire na ngĩtũmĩrwo mbica ndĩoha nĩ harĩa Brotherhood maikaraga rĩu ndĩrachati ngona kamera ĩndorete na nĩkĩo andũ monaga maita maingĩ ngoragwo thimũ-inĩ ti kwenda nĩ ministry rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩoiga mokire maikara kũrĩa thutha koguo twaria ndagĩcokire ngĩmũteithia na ngwĩciria Tuesday yarũmĩrĩire ngĩthiĩ nginya Murang'a ngĩmũhothithĩria agĩkwo kĩmona nĩ kũrĩkia arĩkia na radiotherapy na nginya mwana akĩrĩhĩrwo cukuru tũkĩrĩha bithi na arrears iria ciothe ciatigarĩte koguo rĩ nĩ nyendete gũikara harĩa thutha kuonagia bata wa gũikara harĩa thutha nĩ njemanagia na andũ me ministry-inĩ yakwa ya mathĩna rĩu ngakĩhota gũkĩ interact nao ngaigua kaũndũ kageni ngona ũcio nĩ ngũhota gũteithia na rĩu pirikapirika-inĩ ciakwa rĩ ngakoragwo na ndĩna gathĩna wĩ gathĩna kamwe ũgakora Ngai nĩ andehera mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta rĩu he mũirĩtu wandeithirie mũno. Let me give you a funny scenario. Please do. Ndĩ college rĩ ndaikaraga harĩa Randimawe nĩ kũrĩ thĩna wa cioro mũno kũu na ndaikaraga nja wa nyũmba ka extension ka mabati kaiganagĩra ũrĩrĩ ona ũtuĩka ũrĩrĩ ũcio no kũheo ndahetwo mũkondoro no kũheo mũrĩngĩti no kũheo kĩraĩ no kũheo mũtũngi no kũheo indo cio no niĩ ndarĩ mũgeni kũu na bagi yakwa na thengio Boni wa kũrĩa KU nĩwe wahete rĩu rĩ my uncle agĩũka tũgĩthamĩra kanyũmba kangĩ but all of a sudden after we kuona wĩra agĩthama akĩndiga ndĩ wiki mũtũrĩre ũkĩnjikarĩra mũno mũirĩtu wetagwo Purity warĩ neighbor rĩ agĩkorwo he mũndũ wendaga kũmũhikia no matiambĩtie gũikara koguo Purity we aikaraga gũkũ tondũ nĩ ehotete na kanda aikaraga kũndũ kũngĩ matiakinyĩte ha kũhika no nĩ makĩndĩtaga no rĩ mũirĩtu ũcio nĩ ndathiaga gwake ngarĩa breakfast ngarĩa ranji na ngarĩa supper nĩ andũgamĩrĩire ihinda iraya mũno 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 rĩrĩa rĩtagwo rĩa wagi he ndarĩ kahinda-inĩ ka wagi no all of a sudden agĩa nda ya mwanake ũrĩa rĩ mũthenya ũmwe twĩ nyũmba rĩ ngĩ make mistake ya kũhinga mũrango na ngĩigĩrĩra gĩtĩ-inĩ no ũrĩa ũhingaga mũrango na thĩinĩ nake nyũmba ĩtoro na nĩ hingire mũrango ndĩ haha ngwĩroragĩra Afro ndĩroragĩra Afro Cinema mũno nĩ gũkorwo ndĩ idol na ndiĩga mũndũ ĩroragĩra Afro Cinema idol no nĩ wĩkoraga wĩ idol ũgĩciĩrorera mũno rĩu rĩ ngĩigĩrĩra okĩra nĩ arakarire mũno akĩrigwo atĩrĩrĩ uhingire mũrango na thĩinĩ mũndũ ũcio ũrenda kũhikia angĩgũkorwo ũhingĩte mũrango na thĩinĩ kuga nĩkĩ tũgwĩkaga nĩwanyita Tũbeca twakwa ngĩtwĩte twakũrũ-inĩ rĩ kana kamũcaada karĩa ndaheagwo gokũrũ-inĩ wa hĩndĩ ĩyo rĩ twarengekeire hau. Tũkĩhĩtanĩria hau mwana wene kanyũmba gakwa ndiamenya ngũkarĩha nakĩ gĩa kũrĩa nĩ kĩarengeka ngĩingĩra ihinda rĩa wagi-inĩ ũngĩ ngĩrigwo Ngai wanjĩka atĩa yani kũhinga mũrango na thĩinĩ ngĩambia kwĩra kana nĩ ĩyo yake ya mena nĩ njiguaga atumia marĩa aritũ angĩkũmena nĩ mwana ũcio wĩ ndangĩkũmena nĩ ũguo rĩakũrĩ ihinda iritũ mũno na gĩthiũrũrĩ kĩu gĩatũma hihi ngĩũria kĩũria gĩtũma handũ mũndũ ta ũcio ũkĩte mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ njũĩ mũkristiano na face kĩo ta kĩu mũndũ ũcio agoka mũtũrĩre-inĩ waku all of a sudden ndũrĩ ũreherera thĩna ũcio biũ ũgacoka Ngai akamweheria tondũ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai wamweheririe na ti scenario ya mbere ngaiga kawĩra ga printing harĩa taũni mwanake wa wĩra akaiya thimũ ngauga ma please nĩ ya customer mwĩtĩkĩrie itu mwanake ũyũ ti mũndũ mũru ũcio no ngoma ũkũmũingĩrĩte mwanake ũcio mũthenya ũmwe agĩbuta wĩra niĩ mwenyewe itamũhutĩte ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩkora nĩ arathamirie wabici yakwa tukũ na era cũnja nĩ wabici tũrathamia ngĩkora ndirĩ wĩra nake rĩu nĩwe wĩ wĩra na nĩ mwandĩkani harĩa arathire no niĩ mwenyewe ndirĩ wĩra. Is God fair? He mũndũ wĩte kuga atĩrĩrĩ unajua kwa nini nacheka? Hii ni maajabu. Rĩu rĩ is God really fair? Mũndũ no agũbute wĩra na mwene ambie gwetha wĩra aya no weherio handũ ũronaga kĩndũ with unnecessary reasons tondũ ndaimaginire mabiũ ndirĩrĩaga gũkũ rĩu ningĩ barothi witũ kĩũria kĩu ũroria rĩ Ngai ũcio waragĩrĩria ũhoro wake haha ndakũrehe ũyũ ndetagĩra rĩ is he fair? Kĩũria kĩu rĩ woria handũ ha ngiri cia andũ makiri mĩrongo mĩingĩ ya andũ na andũ aingĩ tũmĩte maboeke nĩ Ngai nĩ onekanaga rĩngĩ te kahora na he mũndũ wĩte kũnjĩra angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ tũmwĩte mũndũ mũkũrũ mũno nĩ Ngai koguo no korwo rĩngĩ nĩ akũrire agĩte kĩrĩko na ate kĩrĩko rĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ ariganagĩrwo na tondũ ihenya rĩa thuri nĩ kwengea rĩ no korwo nĩkĩo Ngai witũ okaga kahora kahĩĩ kangĩ kegĩte kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa jokes cia rũraya atĩ nĩ ketĩkĩtie Ngai no akahe maithikiri no tondũ Ngai nĩ slow rĩ rĩngĩ no ikare aikare agakarehera kagimarire gatekũbatara rĩ gakĩona gathiĩ kaiye gacoke goke kahoe kũhe kahoe mũhera kuma kũrĩ Ngai gatigoke na maithikiri na mesawa na Ngai kewere maithikiri ĩtuĩke yako ndakanarehe gatigwo na Ngai makĩndiru ũhoro wa kũhera ona gagakohera ge gakũrũ rĩ kone kaenjoire mũithikiri gũkĩra kaheo ge gakũrũ kaga gũkenerera na nĩ tũrigaga kĩũria kĩu mũno tũragia every other day kana Ngai witũ nĩ wa kwĩhokwo. Is God really fair? But let me tell you one thing. God is never fair. Ngai witũ ndakoragwo e fair but he is just. Nĩ kũrĩ difference ya fairness na justice. Fairness nĩ mũiganania no justice nĩ kĩhoto. Hangĩthiĩ ũhoro wa fairness maithikiri na mbathi kana njiguĩte boda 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 na mbathi cigĩkorwo ciĩ stage fairness nĩ iheo athii maiganaine oba boda ĩkue ĩrĩ na mbathi ĩkue ĩrĩ cithiĩ ci fair ĩyo nĩyo fair share. No justice nĩ kĩhoto boda ĩkue mũndũ ũmwe na ndereba Nissan kana Shaki ĩkue a 14 mbathi ĩkue 60 ĩyo nĩyo justice. Ngai witũ ahana ũguo ti mũiganania nĩ wa kĩhoto angĩhĩtia atuĩke mũiganania no atũgere ngero tondũ ũngĩnengera boda ũmĩnengere andũ 80 tondũ ta mbathi ya andũ 80 okorwo nĩ kũrĩ cikue 80 ci cierĩ mbathi ĩgũthiĩ ĩ ngenu nduthi yaikarĩrwo ĩgũthirĩra o hau yunĩkangĩte. Ko fairness maita maingĩ nĩ human concept na nĩ ĩrehaga thĩna tondũ thaa ici ingĩthiĩ ngũnengere fair rĩ Ngai angĩtuĩka fair mũthamaki wa bũrũri mbia iria nacio nĩ nyingĩ na nĩ wonaga to ngĩenda onawe tacio okorwo Ngai nĩ fair no ĩkorwo ĩ fair mwendaga atuĩke fair hama wega no moritũ marĩa namo angĩkũnengera ningĩ uge ti fair. Tondũ ekũnengera mirioni iria nacio na akũnengere thirĩ wa Eurobond wa tiririoni cigana ũna nĩgetha ũkarĩhe. Wanengera ũkauga ningĩ ti fair. No wanengera cigana mawega ũkauga nĩ fair. Ngai witũ ti fair. Ndaigananagia, nĩ justice aneaga mũndũ kũringana na ũhoti wake. Tondũ maruo macio ũragerera nĩ mogũkinyĩtie haha. Kũu Ngai witũ ti fair, no nĩ just. Gĩtũmi kĩa andũ acio mathiĩ mathire nĩ tondũ ihinda rĩao mũtũrĩre-inĩ waku nĩ rĩathira. Ngai atakĩharĩrĩirie. Ihinda kũharagĩrĩria ũndũ ũngĩ tiga o ũguo akũharĩrĩirie we nĩwe wagĩte kũrani atĩ ihinda nĩ rĩgathira. Ũkĩbond mũno na mũndũ ũcio na tiwe warĩ rũciũ kana destiny kana gĩtũro gĩaku. Nĩ wabondi nake rĩ, hau nĩho wagĩa na thĩna. Na hagĩa na thĩna nĩ wĩkoragĩrĩra ũkĩa handũ. Ũngĩgĩa ndũgũ na mwarimũ, mwana angĩgĩa ndũgũ nene na mwarimũ wao wa play group tondũ mathakaga mũno no arege gũthiĩ PP1 tondũ PP1 matithakaga mũno hau nĩ kũgemia na tondũ nĩ ithako rĩa mũthanga no ende gũtũra play group. Kũ maita maingĩ Ngai nĩ anire shift nĩgetha tũpromotwo no nĩ ũndũ wa kũmenyera familiarity rĩ ũkaregera hau. Ũngĩkorwo wĩ Kenya thaa ici wĩ Kenya kuma haha na nĩke ngũkenie Ngai nĩ arĩ maũndũ make na nĩkĩo ngwĩra Ngai nĩ arĩ thigithigi. Ũngiuma haha nĩ njĩgĩte kuma Kahawa West na ndĩna ngari Ngai nĩ andathimĩte na ti kwĩraha nĩ ngerekano ndĩraheo ndĩraheana nĩgetha ũrĩa ũtarĩ onake akaheo. Ndĩna ngari gakwa na andũ arĩa twarĩ nao ndakoretwo ndagũra ngari na nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ngari ya wĩthĩ na nĩ fast car ĩkũhana fast love. Kuo nĩ hatagi mũno nĩ rĩ my heartbreak nĩ rĩ my blue tick na nĩ rĩ mahĩa ũrĩa ũtwaraga fast love date nyingĩ mũno gũkĩra mũkaguo ũrĩa ũkahikia. Ũtangĩhikia fast love nĩ ũndũ wa mahĩa marĩa ũthiaga kũndũ ũtagatuĩka mũkaguo nĩguo ngari ya fast ĩhana. Yakwa ndamĩkĩte nginya manduindu nginya kwĩ njĩke magũrũ merĩ ma thutha ta rori ndĩrenda ĩtuĩke Range Rover ĩtuĩke kagari kanini ĩtuĩke personal ĩtuĩke nduthi kũu nĩ gwĩkĩra paralira nginya yarĩ nginya na kaburo mbũti hana mĩthece nginya kaburo na bani nginya na studio thĩinĩ. Nĩ ũndũ wa wega ũcio wayo rĩ ngĩmena mũndũ ũngĩ agatonya ngari ĩyo yakwa ndakahangĩre gĩko tondũ nĩ hĩndĩ ndathambia na bani tondũ o rĩrĩa wathambia ngari nĩguo ũcemanagia na mũndũ ũrenda gũkuo wĩna gĩko. O getha tu Ngai arore kana nĩ kũmĩtĩa gũkĩra mũheani wa ngari. Rĩu ngĩthiĩ taũni ndathiaga kuoya he tũbeca ndagĩraga ndekire nĩ mũndũ na mũrata kuma na nja na hĩndĩ ĩyo na tũindo ndathiaga collect taũni ngĩmenya thiĩ ndĩtuoe bank transact Western Union njoke ngũre tũindo ndĩrenda kũgũra taũni njoke njoke. Rĩu ndagĩcomokire kĩndũ thaa 9 ndacomoka nĩgetha thiĩ taũni rĩ gũkinya roundabout ya harĩa pharmacy rĩ oho ngĩcomoka rĩ ngĩona andũ njũĩ na ndamarora matihana gũkũ nĩ ngari yakwa tondũ ndarora kĩrathi gĩkĩrĩte kĩao magĩthiĩ kũndũgamia rĩ na nĩ manyonire ndamona rĩ na ndĩ mũtungatĩri ngĩhinga icicio tondũ ngari ya mũtungatĩri ti ya mĩtugo ta ĩyo ngĩhinga ici ngĩambatĩria icicio na cina gatinti ndĩrekĩrĩte ira ngĩkĩra heho haha rĩu ata ndĩ matu-inĩ hanini nini ũcio ndacomoka mũiria metereire ngari cia mwena ũcio na zigi na rukagi na imakue mbathi na ĩthiĩ ĩcoke yume maziwa andũ othe moime mathire yoe angĩ ĩgĩgakinya taũni nĩ tarĩ oke niĩ ngĩcomoka ngĩthiĩ ndagĩka 15 ndarĩ survey ona ndagĩka 10 survey ngĩthiĩ gũkinya harĩa ngara ngĩkora nĩho njamu ĩrĩ mbathi ĩrĩa ĩkĩihũra na ĩgĩũka tondũ nĩũĩ kũnyongoa yoyaga kũgũrũ ĩgakĩra ĩgakĩra kĩrĩa ĩgakĩra karabati ĩgakĩra pavement ĩgoka mwena ũyũ ũngĩ wona ndereba ena nginya mũgũka na bandana na guoko kwĩ nja ĩtaganogagia tarĩ ngoima gũtaganio ũguo tarĩ thenge yathire kĩrĩte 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 o niĩ na mwĩtĩo wakwa na heho ciakwa na kũigua wega ngĩona mbathi ĩno no tũkinyire gũkinya Globe rĩ ndiakĩhĩtũkire tondũ bara ĩna njamu itũ nayo onayo ĩ njamu-inĩ na ndĩngĩhota gũtagana ĩkũrĩa yagerete igũrũ ndĩngĩtagana ĩgere mwena kũ tũkĩnyitwo twĩ harĩa Globe harĩa igũrũ tũgĩtonya taũni twatonyera hau twarũgamio hau rĩ point yakwa nĩyo ndĩrarehe gũthiaga atĩa arĩa ndatigĩte thutha rĩ rĩu nĩmanginyĩra no gũtirĩ ũndũ mũnene tondũ matihetũkĩte o ndagĩka oro ĩyo rĩ niĩ ndĩna ngari yakwa rĩ o magĩcuka mathiĩ magũrũ 10 ĩtigĩtie kuota thaa 10 magĩcuka mathiĩ magũrũ niĩ ndingĩcuka ndarika ndanacuka hau rĩu niĩ ndĩna personal ndingĩcuka ĩrĩa ĩkũheaga mwĩtĩo wa personal rĩ ndingĩcuka ngirĩte hau moima rĩ 10 ĩgĩkinya ndĩ o hau bengi cikĩhingwo ndĩ o hau no nĩ makinyire na tiga ũguo kuma West gũthiĩ taũni marĩ habogote Tondũ thaa 10 40 kana 30. Niĩ already nĩ maguta ma 1500. Ko ndarĩha goro kũmakĩra. Ndacoka ndekora atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna personal hana ndereba wa mũnene. Nĩ tarĩ mũnene gũkuĩte, andiga ngĩcere parking we oima. No arĩa me mbathi-inĩ mahana tarĩ o anene. Tondũ matiga, yani mahana rais. Mauma na ndereba wao. Mena ndereba wao, atĩ no matige ndereba gĩcere parking, o macuke maingĩre handũ. Niĩ nao rĩ, nĩ mũthamaki. Ĩtio, niĩ ndĩ ndereba. Ndathira ikinya taũni, o rĩ bengi ciahingwo, njamu ĩgĩthira. Ngĩthiĩ ngĩhũra marũa, ngĩthiũrũrũka ũguo, ngĩgera rungu, ngĩcoka. Ndĩ mũharu, nĩndacina maguta itarĩ na kĩndũ, nĩgetha Ngai akuonie. You can shine ona mahinda ma thĩna. Andũ nĩ mathengaga nĩgetha ũgiĩke, nĩgetha ũteithĩke. Andũ nĩ mathengaga nĩgetha ũgiĩke, nĩgetha ũteithĩke. Na gĩtũmi gĩa kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo shift. Ngĩkwarĩria barũthi, na ngĩaria mwĩroreri witũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo shift. Na shift nĩ funny. Tondũ ngũkwĩra ũũ, kĩrĩa gĩatũrehete hamwe rĩrĩa gĩgathira, nĩ ngero tũkagerana. Ũngĩkuo nĩ ngari ĩthiĩ ĩthire maguta kana ĩthũke, public means PSV. Already mwĩ mũtitũ mũgĩaga ndũgũ. Ona kwĩ andũ marona twakinya andũ makinya harĩa girigiri makoima nĩgetha makarũgame na hau tondũ thabarĩ nĩ nene hira ya Naikuru. Ngari ĩrũgamaga mwena na nginya atumia matoyaine ũkora manyitana mathiĩ gatutu marũgame na hau andũ matarakinya kũmenya gũkaga haha ndaramĩa. Ona girigiri na huru wako kikopi. Nĩ marũgamaga handũ mũkareka mũingĩre kũu thĩinĩ andũ marũgame hau macoke macoke ngari. Hĩndĩ ĩyo marathiĩ ũguo ona nginya athuri mengwatanĩro marathiĩ mwena ũyũ atumia mwena ũrĩa ũngĩona warĩkia mbere ya ũyũ ũkamweterera, yani mwĩna unity. Unity njega mũno. No reke ngwĩre ngari ĩyo ĩngĩhĩtia ĩthũke ĩrĩ o hau nginya mũka kũmĩnyitĩrĩra nginya arũme nĩ manyitanaga mamĩthũkie ĩkĩgwa ndoro-inĩ nĩgetha mamĩinie nĩgetha ĩcoke harĩa ĩhatĩte tondũ ũngĩhĩtia ũrege gwĩka ũguo inyuothe mwĩ stuck. No kĩũria nĩ gĩkĩ, yagĩkorwo yathiĩ yaremerera kana yathũka wĩ hanyũkĩti-inĩ no ũmaikarie? Aca. Wakinya hanyũkĩti-inĩ mũgĩkua na ngari yakinya ho yahũra magũrũ yothe nginya ndibu yarekia nĩ yaita maguta thĩ no ũmaikarie hau nĩ kũingĩra ũgebanga Metindĩke niĩ nyingĩre gwakwa tondũ we nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Rĩu ke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao thabarĩ-inĩ magakinya mbere magacuhũka, ti gũtũmena nĩ gũcuhũka. No reke ngwĩre ĩcuhũkaga ĩga create space ya ũngĩ kũbũndi tondũ harĩa hothe icukĩro rĩrĩ nĩho hakũbũndi harĩ stage yothe ĩcukagĩrwo nĩ Ũkoraga andũ angĩ metereire. Rĩu ndũkanatinde ũkĩbũndi na naya ũtacukĩte nĩ makoragwo mamĩoeire guoko. No rĩu we mũkĩgu wĩ ndereba kana niĩ mũkĩgu ndĩ ndereba kana mwĩroreri witũ twĩ ndereba mũkĩgu no ũbondi na athii. Na reke ngwĩre ngari ĩngĩcomoka taũni nĩ ĩgũthiaga Mũrang'a na Mũrang'a maraiha ciringi 200 ĩingĩre mũndũ wa survey arĩhe ciringi 50 akinya survey na 50 oime haingĩre ũngĩ wa Rũirũ arĩhe 50 rĩu nĩ igana wa Rũirũ aingĩre oime haingĩre ũngĩ Rũirũ ĩthiĩ kinye Juja na 30 cio nĩ 130 kuma Juja haingĩre ũngĩ wa Kĩbaũ wa Thĩka cio nĩ 150 kuma Thĩka ũkinya Makeno nĩ haingĩre ũngĩ wa 50 nĩ tũkinyĩte 230 ngari ĩkinya Mũrang'a gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ wa gũcukwo ĩkĩingĩragwo kĩrĩte 400 kenaga nĩ arĩa macukaga nĩ matũmaga gĩtĩ kĩrĩre gũkĩra ĩrĩa ĩrathiĩ express. Nĩ matũmaga gĩtĩ kĩrĩre gũkĩra mathiaga express. Ĩyo nĩ mbuthi ndĩrakũhe na nĩ wandokera na ngia nene mũno. Atĩrĩrĩ, wandokera na ngia nene mũno. Wakĩndica na point ĩyo. Gĩtĩ kĩu gĩa gĩthũkũma. Nĩ gĩa thũkũma. Na nĩkĩo ngari cia mũrengo rĩ. Irĩaga, nĩkĩo irĩaga mũno gũkĩra express. Ya express ĩngĩthiĩ ona mũthii ya express nginya Mũrang'a mũthii oime ndĩkuaga angĩ tondũ waingĩra gĩtĩ kũrĩa 200 rĩu no ngĩthiĩ kũrũgamia gatagatĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda kwanja ĩra express ĩyo nĩ kũhanyũka nĩ akwĩraga ũhoro. Yes. Ũkaremwo nĩ kũingĩra ũkaremwo nĩ kũingĩra ĩkahingwo ĩgathiĩ nĩ wonaga ĩthiĩte nginya mangĩthiĩ mathirĩre njĩra ndĩngĩreka rwando no makerĩthi nginya irima tondũ ĩngĩingĩra express ya Mũrang'a ĩingĩra andũ othe mathirĩre Thĩka na nĩ mekũrĩta 200 ndĩngĩciria ĩkue angĩ na itĩ icio aca ĩtirona mũndũ ũmwe na ĩgatwara tondũ sacco nĩ ĩmagirĩtie tondũ nĩ express. Ndagĩkwĩra ũũ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ombire matigakorwo me express nĩgetha ũkuithagia ũgĩcukithagia nĩgetha gĩtĩ kĩrĩre kenaga rĩrĩa andũ maracuka magĩtonyaga angĩ mathiaga ũguo nĩgetha gaturwa gaka kathiĩ na mbere na kũrĩra kuma gũthiĩ nginya destiny no ũrĩe mbia cigana cia skundi inya na maguta ndũracenjia mũnyuĩre wamo. Ngai witũ ahana ũguo. No marĩa ũgwĩkĩrĩte. Ĩni kĩrĩa ũraũndi ĩrĩa ĩmwe na mwene ngari oya ciake ici kĩ nĩ marupurupu maku nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩna Ngai kwĩ andũ macuũkaga na kĩrĩa Ngai akũmbĩte nĩ ũgatuĩka. Rĩu we thaa ici ũngĩikarĩte haha ndũngĩhana ũguo barũthi. Wĩ ũrĩa maciaro macukisha. Na beba beba. Kwanja harĩa rũthuri racukithĩrio rĩ. Handũ nĩ handutaga maũndũ maingĩ tondũ. Yes. Wewe maciaro kũngĩnjũria nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũyũ ebehave ũguo rĩ na nĩkĩ gĩatũmire mwaki wakwa ũrengerwo mita-inĩ rĩ nĩkĩ gĩatũmire gĩthima gĩakwa gĩthikwo rĩ mũhunjia nĩkĩ kĩratũmire ũrĩa ũrarĩhaga nyũmba ĩno tamaka ndona wakwa arũgamie atĩrĩrĩ barũthi wa thayũ ngũkenie ngwĩre Ngai Ngai nĩ bani na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ andũ aya mombĩtwo magũkinyia handũ hana mangĩhĩtia makĩre hau kũgĩa na crisis tũngiuma nawe Globe na tũgũthiaga Murang'a we ũkorwo umagĩra Thĩka na niĩ nyumagĩra Murang'a tũingĩre nawe ngari-inĩ ũkinye Thĩka ũrege gũcuka nĩ ũndũ wa kũnyenda ũthiĩ nani nginya Murang'a na nĩ thaa 2 cia ũtukũ kĩmenya ũrĩrara rumu na ũrĩhe mbia niĩ gwakwa ndikũrĩha okorwo ti ũguo ũrare nja kana wĩ thaa-inĩ ciakwa kũrĩa tũkũrara okorwo ti ũguo warĩkia gũkinya Murang'a ũrĩhe 200 ũcoke ũcerie 100 rĩa gũcoka Thĩka nĩ tondũ nĩ ũkinyire nĩ ũndũ wa kũnyenda rĩ nĩ wanginyia nĩ ndakũnyita tondũ rĩrĩ ona mũndũ angĩhetũkio harĩ moimĩre arĩ mbara njũru mũno. Yes. Nĩkĩ gĩtũmaga wende gũikaria andũ andũ arakaru nĩ kũmahĩtũkia harĩa magĩrĩirwo nĩ moimĩre harĩa Ngai athondeke moimĩre Ngai athondekete mũndũ maikara nake thikũ cigana ũna athiĩ aritũhe aritũha abange kũgĩa mwana ũtuĩke mũrigo nĩgetha agũcukice koguo mũrahĩtania rĩu we wacukithirio ihinda rĩa gũcuka nĩ ikinyu ĩndi na ũrenda kũmũkua kua ũmũtware handũ hangĩ na harĩa kũmũtwara ndũkamũhikia nena mwana agũtuĩkĩre mũrigo mũrigo gũkĩra we wĩ wiki kana ũingatĩtwo wĩ wiki na kamũkondoro gaku kana kabagi gaku kana tũkuo twĩrĩ ũthiĩ wĩ wiki ũkĩra mũtũranie ndũgũ nake arege kũhika akinya handũ age mbia akwĩre kuma ũmũthĩ tondũ ndaga mũthuri nĩwe mũthuri wakwa na nginya mwana ũyũ nĩwe ũkũrera wĩigĩrĩre mũka na wĩigĩrĩre mwana ũtarendaga na nyũmba ĩyo ũrĩhage renti kaba gũcuhũka ũtarakinya indo igĩrĩ mũrigo ũtarĩ waku Ngai nĩ agũcuhũraga tondũ nĩ ũngĩekorire ũkĩrera ihu rĩtarĩ rĩaku ona wĩna mũka ũtarĩ mũkaguo nĩ tondũ wa convenience nĩ tondũ wa thĩna thĩna wanatũma andũ mathiĩ maikare ihiko itarĩ ciao koguo ngĩarĩria andũ aya angĩkorwo na ndikanĩrwo wa notice na rĩngĩ mara notice na they can be a me witness wĩ mwega nĩ wĩikaraga gatagatĩ-inĩ ka andũ acio wanjĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makoragwo kũrĩa thutha mena maruo maingĩ na nĩ wega kũmaceragĩra na wamacera wamera ũgatwĩra tondũ ningĩ ndiũkaga kũrĩa thutha ndĩmakuhĩrĩrie nĩ kũra moraga ndanacera kanitha ngacenjia kanitha ngathiĩ kanitha wene nĩ kanitha thĩna wacio ndũngĩingĩra na ngũbia ndĩrekĩra ngũbia na manding'ang'a thiĩ nyingĩre kũrĩa andũ-inĩ njikare thutha nĩgetha njigue ngĩarĩrio rĩmwe nĩ micaga kũhunjĩrio no ndũrathiĩ kanitha tondũ ndacera ũndũ wa mbere mwathani agocwo maguta marĩa me kũndũ gũkũ nĩ maguta maingĩ kaigua wamboeka na rĩngĩ uma down ũkwenda gũthiĩ ũhunjĩrio makoya maguta matingĩikario thĩ ndungata ya Ngai ũmũthĩ twacenjia maũndũ rũgama ũtweo kaũndũ maũndũ mothe yani Ngai harĩa atĩ Ngai arĩho maũndũ magarũrũkaga we ũgakorwo makagarũrũka ũgathiĩ o rĩngĩ nĩgetha ũgakamwo na ndĩnjĩraga andũ aya rĩngĩ ũrathiĩ gũkama nĩ araire kĩongo nĩ njaũ njaũ ĩngiuma ũtukũ yonge nyina rũcinĩ mwene ng'ombe ndakamaga na no egũtuĩra onakorwo ndanakama no egũtuĩra onakorwo nĩ atuĩrĩire ira na ndanakama no egũtuĩra rĩngĩ kũrĩ andũ makinyaga handũ tokorwo twĩ grounded no kaigua wĩ ta mũndũ nĩ ũrabatara kũũmĩrĩrio no mũndũ akũhũrĩra thimũ aigua mũtungatĩri ii rĩu marĩa ndĩ namo amba ũnjũragie kũhana atĩa ndahota gũkorwo ndĩ grounded so nĩ wega nĩ gũikaranagia na andũ acio nĩgetha ũgatũra gũthiĩ na mbere kũu ground ndanakorwo kuo na nĩ njũĩ ũndũ ũmwe ona ndĩkĩrĩ o mũndũ ndĩ na nyama na ũigũ wacio gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna ruo ta brutik kũburutikwo nĩ mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo makĩria ta kũburutikwo nĩ Ngai ũkona biũ nĩ athomire na ĩyo nĩ line ĩyo nĩ line na nĩ athomire kwanja tiga ũguo nginya kwĩ iria yakinyaga type ũkona typing ũkamba gũtiga kwandĩka type a type ũkona yandĩka rĩngĩ online aikarĩte online akona kira kira kandĩkwo last seen ũkaigua ta ũngĩkua na ndararia no no aratype na nĩ aburutikire Ngai nĩ ekaga ũguo maita maingĩ I'm telling you kũrĩ mũndũ ũgĩte kũnjĩra ũgathiĩ nĩ mũirĩtu na me haha ũkaria na boy jana ĩho mwĩ ndũgũ me ndũgũ maranĩria rĩ na nĩ marabangĩte nginya kũhikania na ka process gathiĩ oro wega o rĩrĩ mathiĩte oro wega nĩ mathiĩ kwa mũiranake nĩ mathiĩ kwa mũirĩtu nĩ mambia kũmenya na brother na sisters nĩ mathiĩ kũ introduce nginya kũrĩ aciari oro ũguo informally nĩgetha rĩngĩ magĩthiĩ kũhanda ithĩgĩ mwanake akamenya kũrĩa aratwara andũ nĩ mambia gũikanĩria tũbebe mabati igũrũ agatheka typing ũguo deleting erasing agatũma mbica yonagwo rĩmwe na ĩgathira yonwo rĩmwe na ĩthire kũmakania kũu kwa ma kũhana atĩa my dear makaria ũguo magathiĩ nginya date na magathiĩ makarĩa wega na cocktail na manyua tũ cocktail marĩanĩra rĩ magatiga makenanĩra na makoya magũrũ magatigana na makahagi na makainũka Gutire mundu wa mess, gutire uria mundu ndongi ukuite ki, matinenda kura kuthania miri yao, marikia kaundu kega fiu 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 fiu. Gethi kaundu gathite uria Ngai endaga. The following day ndarakwera thimu. Na ura kire ukaga this is my dream. Ona tigo uguo ma. Ngai ni anjirite. Ngai ma ni uyu ndakenda kindu. Kinya no wacokia igongona kanitha-inĩ nginya wina ũira. Harĩa andũ marũgamaga biũ biũ kona atĩ kanitha-inĩ arũgama na rwĩmbo rwa gũthiĩ kũruta wĩira, akinya harĩa aruta wĩira wake na rwĩmbo, na mũtigathikĩrie thauti, mũthikĩrie ciugo, na kũinũka gũikara thĩ athiĩ na rwĩmbo. Aina nyĩmbo ithatũ nĩ tarĩ launch kuma. Nĩ tarĩ arũma gwĩkũrũncagi atĩ ndĩna wĩira arũgama na rwĩmbo, akinya harĩa aruta rwĩmbo na ina rwĩmbo rwa ikara thĩ. Yani nĩ ũrĩa maũndũ magĩrĩte. O rĩrĩ wathiĩ wacaitwo na wacenjia status, nginya married wekĩraga married 2 days ago. In a good relationship. Yes, in a good in a working relationship. Yes, exciting. What the come was what a day. Yes. Mawamu na ndio guo wothe. Oriri wecirie ati ni kweiga wega. Kuma rucio ndarakuoera mundu uraragia. Ngai. Ĩ nĩkĩo ũranjiguithia baruthi. Ma nĩ akira. Mundu urahuraga thimu. Ona tigo uguo ona nginya ni nginya ona kiria kurihagira kumwe no ukamurihira. Ndanakuria uria gukiire. Ndinarumana. Thimu ndaroya na wamuria how are you kaga fine nduramenya aguruka niki niki ararire na ndararia nawe ngwira uka uthite atia ni tondu shift ya mundu ucio ni rathirire na no mwaka cuke na thiku imwe ni thiraga thira tangithirira na reke ngukenie baruthi witu reke ngukenie haha na ndu ya hinya wa Ngai ni kunjitikiria gitumi kia maundu macio shift guthira ri Ngai ni amenyaga kaba broken relationship gukira broken marriage. Angĩhĩtia amenye mũndũ ũcio arokĩte nĩgetha akorwo nawe gwa gatĩna nĩgetha akũ discipline tondũ mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ marĩ arimũ mokaga marĩ arimũ tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩ gĩko wĩ mũhiki kana wĩ mũndũrũme nĩ ũndũ wĩthambaga oke nĩgetha mũceranĩre akĩrĩ nyũmba ĩno ĩhana ũndũ ũyũ ĩhana ũũ ĩna gĩko babes Ngai nĩ nini mbaya aũtũrĩini arĩkia shift ya gũtũrĩini ndarĩ atuĩke mũkaguo arĩ oke agũteithie kũiga wĩ mũtheru akĩharĩria mũkaguo ũrĩa agoka metagwo Vashiti maharagĩrĩria Esteri kũrĩa akahika. Okete tu na utindu mweka nake oboi ihoyoka ya guteithia ya gupromote uthi nginya cukuru nginya uthome akonia mendereo public address public speaking posture kuruga kwaria na aciari kũhota kwĩiga mbere ya andũ agũiga karathi karĩ karĩ school onake ndoĩ nĩguo areka school yake yathira rĩ Ngai akamweheria nĩgetha ningĩ hoke ũngĩ nĩ mwarimũ wa natharĩ ndangĩgũtwara campus nĩ agũteithie tu kũmira wambere kũmira arĩkie school shift yake ĩthire atigĩrwo angĩ nĩgetha ũthiĩ wanu wĩrute gũkara 1 2 3 arĩkia ũguo PP1 ũthiĩ PP2 wĩrute kuoya bukundu ũthiĩte oro ũguo ũgekora nginya ũgĩka 10 plus 5 wĩ grade 2 ũgekora ũgĩka nginya mathabu ma multiplication ũgeka nginya mathabu ma statement ũgeka nginya mathabu metagwo twetaga calculus differential calculus na Fourier series mathabu macio ma goro ma college ma engineering ũgekora ũkĩmeka no hatũrĩ mwarimũ wa mbere kũmira andũ aingĩ maregagĩra kũmira-inĩ wona warĩkia kũmira nĩ ũguo ũkenda gũthiĩ ũkone wĩra no ũkĩonire wĩra wa kũmiranagia tondũ wamenyire kũmira Ngai ndendaga mũndũ ũcio agũtũrĩinie mũrĩkĩrie hau hena kothi ingĩ mzai arenda ũthome nĩkĩo arekaga mathiĩ na reke ngũkenie ũhoro wa shift ndĩrenda kwaria ũhoro wa shift yathira shift andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa shift studio ta ici tondũ tũgũkinya hĩndĩ Ngai tũtwaraga live rĩrĩa mwĩ live mũkĩre maũndũ TV nĩ tũke TV nene mũno ĩkoragwo 24 hours maika nginya show nginya kĩ gĩothe rĩrĩa twarĩkia gũthoma news ciarĩka ũguo ũrĩa wokaga shift ya ũtukũ tondũ ndatinda kuo mũthenya na barothi nĩ wokaga shift ya ũtukũ nĩgetha ani replace news anchor kana kĩ angĩaga gũka tondũ hoima na jamu ngari nĩ ĩrehire thĩna niĩ ndĩkuo ndingiuma nginya replacement arĩũka. Koguo ũngĩhĩtia inyuĩ mwĩ studio haha muone ndambia gũbanga gũthiĩ menya nĩ nda receive information atĩ ũrĩa ngũreplacaga nĩ akinya koguo gũkĩra gũthiĩ rĩ should be a signal atĩ hena ũngĩ wakinya okay nĩ replace steering ndĩthangagio ndĩtigagwo macini ndĩtigagwo ĩkĩrani nginya thĩinĩ wa kambuni kambuni andũ mathiĩ kũruta wĩra kũrĩa industrial area maruta wĩra wa gũthondeka mũtu na maguta marĩa ma maĩ ma liquid nĩ ndĩrĩthondeka nginya thimiti macini ĩyo nĩrahĩtũka hĩndĩ ciothe ĩkĩroragwo na maitho hĩndĩ ciothe mwarĩkĩrĩria shift yanyu thinacara nĩgetha angĩ matonye mũtinũkaga nginya ũrĩa ũngĩ wa gũkũ-replace arĩũka kũngĩona mũndũ oya magũrũ athiĩ hena ũngĩ wa kũmũ-replace wakinya tiga gũ-concentrate na ũyũ ũrathiĩ wahota kũgiria ũrĩa ũroka oke na gĩkeno nĩ atĩ ũrĩa ũrathiĩ nĩ mũnogu na ũrĩa ũroka nĩ fresh. In your life mundu wothe wanagukirira ni mupoeku na ni munogu reke inuke akome ndagathie gukoma wira-ini arehe gikuo eke oe werwo athie Ngai akurehere a fresh blood Ngai akurehere thakame njigu mundu revitalize mundu munogoku mundu atinda toro nginya maitho ni matheru nigetha uthie na mbere kuruta wira tari hindi gwakia na ni hindi nduma yaingira wandirikania riri Mombasa Road ri njiriga guthie kunyua maguta. I think mari mathaa ma afternoon. They delayed a lot. Yes. Ngimurie kandu yani mwandika niki andu a Petro mukona matharau uguo. Ndurajikiria maguta so disorganized. Kandu ikinjira atiriri ni kutoka natoka shift. Siwezi kukuuzia. Yes. Kuna wale wanaingia. Tia kurakara. Hora ndaka igiri hoke ongi. Nie ndi munogu ndatinda wira maitho matirathoma wega. Ngimuri tukunjikiria tondu shift urariki. Ni ndahinga ithabu. Uguo niguo mutumia ucio wari na ihu akinyire. Akwira ndirenda gucuka nigetha ngutige nigetha na ni ndonye shift ya mundu ungi nake we utonye shift ya mundu ungi. Ngai witu arutaga wira na shift arutaga wira na kindu njitaga squad na squad yathira ni hatonyaga ungi squad na reke ngwire aria marutaga wira muthenya matirutaga wira utuku matiakorwo me fatigued. Koguo ni kuri mundu utaga wira muthenya thiini wa kambuni thiini wa studio ndumathi kuingira ri akehera rĩrĩa maũndũ marĩ mega rĩrĩa warĩ na mbia kwa andũ mwarĩaga nao na mũkanyua nao na mũgathiĩ happy nao tondũ kwĩna mbeca nĩ mũthenya rĩrĩa mbia ciathirĩrĩkĩire rĩrĩa ka relationship kagũa rĩrĩa kawĩra wabutwo andũ acio magathenga ndũkae kũmaka mararutaga wĩra hĩndĩ ya ũtheri na rĩu nduma nĩ yaingĩra mathianagia na ũtheri nayo nduma ĩgoka na angĩ ĩĩ a ũtukũ. Koguo o shift nĩ ĩrĩ andũ ayo na ndũkae kũmaka arĩa mathiĩ na ũtheri nduma yoka na angĩ ona aya nduma megũkorwo mokĩte ũtukũ nao rũcinĩ gwakia nao magũrũ mathiĩ ũrĩa ũrathiĩte agagũtiga rĩ ma nĩ agacoka nĩ twanekora hau okorwo wĩna project andũ maragũ fund makinya handũ makamboeka nĩwe nginya ũkamathaithaga ũĩ andũ a Ngai nĩkĩo mathiĩ na mbere kandacenjirie kandacenjirie akĩrĩo nĩ ũrĩa kana karaihia mũndũ ũrĩa ndĩrarĩa mbia cianyu tondũ mwandeithĩtie wega kana njata nĩ yaiyirwo gĩkorwo he mũndũ ũngĩroneka ahana ta niĩ reke ngwĩre na nĩ tũrĩhutia ũhoro wa njata ũrĩũka twarie ũhoro wa njata haha andũ mahutĩtie ũhoro wa njata mũno matimenya njata nĩkĩ nĩgetha ũmenye njata nĩ ĩthiaga kwene ndũkaragire njata gũthiĩ nĩ ĩthiaga kwene ona ya Jesu nĩ yathire kwa Herode no ndaingĩrire yaikarire ngĩti-inĩ ĩmetereire maikare kũu no iheo cia mwathani matiatigire kwa Herode njata yaku ndĩgatwara ũtonga waku kwene yaikarire ngĩti-inĩ o maingĩra ĩkĩmeterera makiuma ikimatongoria tondu thahabu no igakinyira oro ciaritwo ona we kira gi giaku wira uria wi waku career ĩrĩa ĩ yaku muka uria wi mukaguo tigana na muka wene tigana na athuri ene aria mari aku ni magoka ungiregana wene ndukareherwo waku ungiregana biũ na wene uria wi studio thaa ici twi haha twi nawe tũraria ũguo tũngĩregera haha tuga atirĩrĩ ni director mathaa manyu nĩ mathira ndigwĩcia studio ĩno no tuke mathaa mathire ndagĩka ici wone andũ angĩ moka maige tũtĩ harĩa mwena mambie kwaria ona mangĩrakara mekũrakara nĩ mũndũ ũcio tũtikamũhe show rĩngĩ no e live okorwo tĩ live e live ndangĩeherio ona arĩa mathiaga studio ona arĩa na news e studio no aregeirwo kamera kana microphone harĩa ho advert no ndangĩoya teyo koguo andũ maregagĩra ho makagirio ũngĩ oke tigana nao let them go kĩmũzae kĩu wĩigĩte hau nĩ kĩragiria mũthuri waku oke ona Ngai arora tondũ Ngai nĩarona he mũndũ occupyĩte we hĩndĩ ĩyo onokorwo nĩ wene wĩ nake igũrũ rĩroiga ho nĩ igũrũ ũyũ ũngĩ nĩaraga ha gũkĩra nĩaraga ha kũgera ona ngĩũka niĩ njĩkĩte ũguo ĩ kwĩ hĩndĩ twamenanire na Ngai na ndeto ici ndiraciaria tondũ ndĩ mũhonoku nĩ nemagwo nĩ gũciaria no Ngai nĩekũhotithia ndĩ mũhonoku na ndĩ kanitha ndikarathĩka kĩganjo ngĩkira na nĩ ũndũ wa kũhonoka na kwenda Ngai ndĩtũ ndaciaria na tondũ wa kwenda Ngai rĩ nĩgetha nguone Ngai arutaga wĩra ngĩkira hĩndĩ ĩmwe ngĩkora maũndũ maritũhire mũno na mbia nĩ ciagire mũno na ndĩrathũkũma ngatunywo ngathi ngĩkĩra mũndũ wiring ndĩrutĩte wĩra wa thitima ngĩkĩra mũndũ wiring nyũmba ta ĩno yothe hĩndĩ ya kũndĩha makakũndĩha tondũ nĩ kũrĩ roho wa rejection ũhombaga ũhumbagĩra mũndũ tarĩ kĩruru ũgakoragwo andũ makũmenete oro ũguo ona hatarĩ ũndũ wĩkĩte na mahĩtia ti maku ngaruta wĩra na makanyua mbia ngama ndũrandĩha mbia kanja ĩkorwo gwĩka mũnene na ndingĩhota nginya kwa afford wakiri ona ndiũĩ no rĩu no ngirie mbeca mbeca ndunywo na tondũ ndĩ mũhonoku rĩ ndingĩmũruma kana njĩte andũ moke mamũhũre ngagerera thĩna biũ nginya ngoro ĩngaika ndahingĩrĩcie ngũhonoka ngĩkinya hĩndĩ gwĩ Friday ĩmwe ngĩigua ndanoga nĩ Ngai tondũ maũndũ maritũhire mũno nĩ kĩrĩa ndekire ngĩingata Ngai ngĩmũ divorce ĩĩ biũ nĩ Ngai nĩ ndĩmũnete mbagi muga mũndũ ateaga mũka ndateire Ngai tarĩ mũka wakwa Ndaingĩrire nyũmba ngĩra Ngai kuma ũmũthĩ nĩ gwaku ndikenjera mbuĩ. Ĩĩ tũtiũgania nawe. Tondũ ndĩna Ngai nĩ ndĩramwo nĩ kwĩhia. Mandageria kwĩhia ngaremwo. Ngathiĩ nginya ngaingĩra handũ kĩrabu njohi ĩnyuagĩrwo. Ngageria kũingĩra ndĩ gũtirĩ mũndũ ũranyona na nginya twĩra tũkũbia tũmadingaga na majinari ũguo ngaingĩra ũguo. Ndathiĩ kwenda gwĩtia ngarigwo. Ndiũĩ ĩtagio atĩa ĩtagwo atĩa na ndiũĩ kana ngũnyua ngue. Na nginya thamiri no ĩranjuka. Ngoima ngathiĩ reke ngwĩre. To cut the story short, nigatwa maandĩko me haha ma shift yathira. Ndakinya hau ngĩigua kĩrĩa ngwĩka. Na he kairĩtu gaikaraga mburoti andũ aikaraga next. Karĩ kahonoku na karĩ kega mũno. Karĩ mari safi. No rĩu rĩ na kanyendete mũno. No tora kũmenyera ũthingu rĩ tũtiaragia maũndũ maingĩ. Tondũ nĩ kahonoku na ndĩ mũhonoku. Na rĩu kũrĩa tũrakena mũndũ arĩ o haraihu. Unakula tu kwa macho. Rĩu rĩ ndeto ici ndĩciarie wega rĩ. Na nĩkanjaragĩria mũno ona ngĩakorwo ndigĩte nguo nĩgathiaga kanyanũrĩra na nĩkahonoku na akĩona itherũ rĩingĩ. Very nice lady. Ona ngĩhĩndĩ yakwa gũthambia cioro tondũ twathambagia cioro na safety. Athiaga athambĩria. Very neat, well educated, kamari safi. Reke ngwĩre ndatinda ndakara na Ngai maũndũ maritũha rĩ ngĩmenya rĩu kĩrĩa ngwĩka. Ngũingata Ngai na njoe mũirĩtu ũyũ tũikarage nake. Tondũ ndingĩhota kũmuoya Ngai ekuo. Rĩu kĩrĩa ndekire ndoire indo cia Ngai. Na tondũ nĩ ndarĩ na ndarama ya kanitha na kacuma gakarĩng'arĩng'a ga kanitha na Bible. Na tondũ kwarĩ Friday hwaĩ-inĩ ngĩcioya ndiathire keca mũthenya ũcio ngĩcioya kuma Thika kĩganjo ngiumagara ta ndathiĩ keca nginya andũ makaigua mwathani agocwo ngamĩra chonjo yani ndĩrenda kuga ameni. Ngai nĩ mwega kabisa yani ndĩrenda kuga ameni nĩ kũringwo nĩ mzaĩ. Ngĩthiĩ ngĩkinya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ mũhaka wa Kamenu na kĩganjo ngĩmeu ndĩ Makongo hau harĩ karabati hau ngĩrũgama ho ngĩona kũrinũ mathiaga Makongo Thika ngĩmahe ndarama ngĩmahe Bible na ngĩmahe karĩng'arĩng'a. Rĩu nĩ mũrigo ndanengera Ngai athiĩ nĩ kũmũingata na mbagi ciake. Ngĩndamũingata ngĩcoka mũciĩ rĩu ndĩ sawa. Rĩu nĩ ũguo nĩ ndathiĩ rĩu nginya ndĩkĩbanga ndathiĩ kwĩhia. Nginya ũkĩigua wĩ mwega. Ona ndĩkĩrĩ hinya wa kwĩhia. Reke ngwĩre kena ndũkoe. Ndathire ngĩmenya kĩrĩa ngwĩka ngũthiĩ nyingĩre handũ na tondũ ndĩna mbia ci mũhuko ngũingĩra handũ ngũre nyama. Ngĩthiĩ ngĩgũra nyama. Na handũ ha kũgũra nyama hĩu ngĩgũra nyama njĩthĩ nĩgetha tũgĩkaruga mũirie hĩĩ rĩ tũkorwo na time na mũhiki ũrĩa kairĩtu karĩa kahonoku. Tukorwo twĩna time yako. Ngĩgũra nyama njĩthĩ ngĩkua ũguo. Then kuma hau tondũ ndetigagĩra maũndũ maingĩ rĩ nĩ ndaiguaga kwĩna mĩbira ĩhũthĩragwo hĩndĩ ya mũthako ĩho na ndamenyaga no ndĩmĩhũthĩre nĩgetha kangĩthiĩ keregithie rĩ ngorwo ndĩna matharaita. Ngĩthiĩ kũgũra matharaita. Harĩa ndiĩ ndaria ũhoro ũyũ harĩa ndathiĩ kũgũra matharaita rĩ ngĩkora atumia a kanitha maragũranga ndawa ya gĩthũri nĩgetha mahote kũina keca. Akĩnjĩra John Ngai twara ũgoco ngĩrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ. Ngai gwĩtindĩkĩrĩria nĩgetha ngorie ũhoro wa shift atĩ Ngai no shift ĩtathiraga. Na hĩndĩ ĩngĩ ũkĩgũra Kenya rĩ hana ta wĩ mũici. Ĩĩ hana ta wĩ mũici nginya muohere nĩ ta drugs nĩ ta bangi nĩ ta mĩcinga ũragũra. Na ũgĩthiĩ gwĩtia nĩguo hakinyagwo. Ngĩrũgama ngĩtia actor. Ngĩtia actor na tũkĩruta wĩra. Ndarathiĩ ngiuma ngĩthiĩ hangĩ. Ndathiĩ hangĩ ngĩkora maũndũ toro macio ngĩrigwo nĩ wa gwĩka. Ngĩmenya hatirĩ na thĩna tondũ mwaka ndĩhũthĩra indo icio. Ngĩoya nyama yakwa na ngĩinũka ndĩ mũkenu. Reke ngũmakie piũ tondũ Ngai angĩkwenda nĩ akwenda. Na no nyende Ngai amwende na kĩũndũ ta gĩkĩ. Nĩkĩo maũndũ mathogothanaga. Ndathiĩ ndakinya haha mũirĩtu nja ndakorire kĩratũ kĩnene gũkĩra gĩakwa na njĩkĩra namba 45. Kĩratũ kĩigana kĩa Goliathũ. Ngai kĩratũ kĩigana gakari kanini. Kita kĩna ngoma onakĩo kĩnyamũ Ngai. Ngĩrigwo kana nĩkuo. Ngĩrora ngĩona biũ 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 gũkũ nĩ gwako house number nĩ yako. Namba ya thimũ na ũmenye hĩndĩ ndaingata Ngai. Ngai ndamũingata athire na kĩrĩa kĩu gĩatũmaga nyendo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ Ngai. Wate Ngai atĩ nĩgetha ũke mĩtugo mĩna ndũkendwo tondũ riri waku warĩ thĩinĩ wa Ngai nĩwe itho rĩa Sharon. Ngĩmenya rĩu ndikũnoga rĩngĩ nĩ njũkire kũnene mũno gũcoka ngĩringaringa mũrango kũiyũria. Ngĩtwara kwa whatever it is ngĩringaringa mũrango. Tondũ ũkĩrĩ njirani rĩ no ihoithie kĩndũ. Ngĩringaringa mũrango nĩgetha menye nĩkĩ. Ndaringaringa nĩ ithe woimire tondũ nĩ ndĩmũĩ tondũ na ithe maita maigana ũna. Ithe mokire ona matirĩ na haraka ya gũthiĩ kũu ithe kũu ngĩringaringa Ngai jambo Ngai ngĩaga mustari wakwa ũgĩthira. Nĩkĩo kũgĩrĩte kwa mũhiki na nĩ thaa 3 cia ũtukũ na nginya nyine kũu na nĩ ithe woima. Kairĩtu nginya gatinoima gakarĩ babu. Rĩu ndietera koime ngĩka magabuta 400 nĩwona tũnamba twageraga haha ũguo tũ plus na equals. Ngĩmwĩra ngwendaga cabi ya ngĩti tondũ nĩ ngũthiĩ keca. Na ndirĩ nayo. Kija ameenda kwa bafu akigoja dika ni bafu kana nduka atakuja atakuitia. Ngikena nigetha erwo andehere. Reke ngumakie. Ngai tiganake. No mwende. Ukanjia cabi arehirwo nĩ ithe. Ana ndarehire cabi ndĩkũrehagwo. Ngĩthiĩ gũkinya haha mũrango-inĩ wa gwakwa. Ngĩkora kwĩ mweri wa February nĩ kũrĩ mbia landlord atanjĩtirie. Na ngĩra kũmwĩra ndirĩhĩte February. Kĩnja niĩ ndirona handũ kwandĩka receipt kĩ na niĩ ndĩrona nĩ ũrĩhĩte. Na ngĩkena. Thaa icio rĩ landlord agĩkumbuka atĩ ndiarĩhĩte mweri wa 2 na nĩtũkinyĩte mũico wa mweri. Okire akĩhinga nyũmba na agĩkĩra kuburi. Nĩ imagine mathabu ũrĩa mambia gũthaka. Ngai njingatire Ngai athiĩ na indo ciothe. Athiĩ na mũhiki. Athiĩ nginya na nyũmba. Na twaba nĩ enough ndĩ na nyama na nĩ njĩthĩ. Kaba ingĩgũrire hĩu ndĩ na cumbĩ. Ndĩ mũhũtu, ndirĩ na mbia na nginya fare ya gũthiĩ kwene ndirĩ na fare. Na tondũ ndirĩ ndanyua njohi kana ndirĩ na mbia ndirĩ na mũrata ũngĩ wakwa. Ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ kũrara. Ũrĩa njũĩ no mũirĩtu ũyũ na kwĩna ithe kũu na matirĩ na haraka ya gũthiĩ. Ngĩrũgama hakwa nja maithori magĩitĩka. Ngĩũria Ngai wanjĩka atĩa. Ngĩcomoka hau nja ndĩ na thimũ ngĩburacia my sister ikaraga Makongo. Ngĩmũhũra thimũ ona ndarĩ mũhonoku. Ngĩmwĩra ngwenda ke gũthiĩ keca. Ngwenda mbeca ũndũmĩre mbia. Kĩndũmĩra ciringi 200. Ngĩthiĩ gwake. Ndakinya gwake ndienda gũthiĩ kanitha-inĩ. Kĩnja no kaiyũ gũthiĩ keca. Ngĩmwĩra aca. Kĩnja wathiĩ kũ? Ndogaikara gũkũ. Nĩkĩ na nĩ mũhonoku nĩ manjĩtigĩrĩte mũno ngũhonoka. Ngĩmwĩra twahĩtania na Ngai. Athekire nginya akĩrĩra. Tũmũhĩtania na Ngai agĩtheka akĩrĩra. Nginya nĩkĩreka gũkũ kĩwa nyũmba nĩ yahingwo. No meanjĩrĩte atarĩ mũhonoku. O rĩrĩa wĩingatire Ngai nĩguo athire na indo ciaku ciothe. Nĩkĩo woka gũkũ. Ũngĩenda wega thiĩ ũkarare gwake. To gwaku nĩ ahinga. Gwake nĩ kũ nĩ kanitha-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩrara keca. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ keca ĩgĩthira. Ngĩthiĩ gũcomoka mũndũ waikaraga hau nja ya kanitha atũheaga mwaki. Nĩgetha horie mwaki tondũ kanitha ũcio na mwaki twekĩrĩte. Ngĩthiĩ kũmwĩra nĩ kuma ndĩroima ndĩmũcokerie mwaki akĩnjĩra na ndĩna nyũmba ndĩrakire no ũke nĩgetha ngũhe wĩra wa wiring. Ndaheirwo broti ng'ima wĩra wa wiring. Ngĩrĩkia thikũ 3 ndĩna ngiri ta 50 mũhuko. Ndendaga kũingata Ngai na ndiamenyaga o Ngai oro ũcio nowe ũngĩndeithia to Ngai ndathiaga rũtha. Andũ angĩ nĩ mathiaga rũtha. Mũirĩtu ũcio nĩ athire shift. Landlord athire shift na nyũmba yake. My sister shift yake yarĩ 200 tigane na niĩ. No Ngai gwake gũteithia gũ shift. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai athengagia andũ in your life nĩgetha kĩrĩa akũmbĩte ũgatuĩka nĩgetha ũgatuĩka. Na shift yathira tũngĩthiĩ na mbere na gũikarania nĩ kũragana tũkoragana. Mark my word. Kĩrĩa gĩatũrehete hamwe rĩrĩa gĩgathira nĩ kũragana tũkoragana kana tũgerane ngero. The best thing nĩ tũtigane. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ndereirwo kwa mami. Na my mami na my father makĩrĩ muoyo. Rĩrĩa ndakinyire mĩaka ya kuma kũu ti kũmenana twamenanire. Nĩ kwa ndatuĩkire ndingĩhikia mami. Ngĩoya bagi ciakwa na ngĩhũra werũ ngĩthiĩ Nairobi. Ona mũthee ndendaga thiĩ. Na njĩra rĩu athiĩ Nairobi gwĩka atĩa? Ikaraga gũkũ. Ngĩmwĩra aca no mũhaka athiĩ. Ngacaria mbia ciakwa na nĩgetha nginya ngagĩa na mũciĩ wakwa. Koguo my father nĩ anyendaga mũno. No tondũ shift nĩ yakinya nĩgetha acuke no mũhaka ingĩacukire. Korwo ndiacukire ingĩikaraga hau na tũngĩmenanĩte na mũkũrũ na mũthee. Marora mĩaka makona nĩ ĩra. Ona rĩu ndarĩ kĩrimũ ndaciarire. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ngĩthiĩ gwakwa mũciĩ mũthee nĩ ndĩ hakiri. Nĩ tondũ ndĩna mũtumia o ta ũrĩa nake ena wake. Reke ngwĩre ũtatiga ndakora. Maita maingĩ nĩ kũrĩ andũ magũtigaga magakore nawe ũgatigwo nĩgetha ũgakore. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ngai nĩ athengagia andũ in your life. First of all shift ĩthiraga nĩgetha ũrekwo ũthiĩ ũgatuĩke. Number 2 gĩtũmi gĩa shift ĩthire. Shift nĩ ĩthiraga ya andũ magagũkira na magagwĩka matharau nĩ tondũ kũrĩ andũ makoragwo me generous barũthi. Na makoragwo marĩ aheani mũno na Ngai akamenya ũheaga andũ indo nao matikũheaga. Ũngĩona mũndũ wĩ mũrwaru ũkamũteithia. No we warwara ũti wa gũteithia. Ũngĩona mũndũ wĩna ũhiki ũkamũthiĩra. Hĩndĩ ya ũhiki waku matigagũkĩra. Ũngĩona mũndũ wĩna bata mũna mwega kana mũũru nĩ ũmathiagĩra. Hĩndĩ yaku matiũkaga. Ngai amenya ũguo rĩ tondũ we wĩ mũhonoku na ndũngĩmamena rĩ atũmaga o matarĩ ahonoku makũmene. To Ngai ndangĩtũma wĩhie kũmena andũ. Atũmaga o makũmene. Wamahũrĩra thimũ matiroya. Hĩndĩ ũkona nĩ gwakinya ũguo rĩ ndũkanamake. Ngai aratũma makũmene nĩgetha makweherere tondũ ũngĩmeherera na Ngai nĩ aramenya hena kĩndũ arakũrehera na akũrehera no ũkamahe. Na ti wothe kũrĩ indo iria Ngai ararehe. Rĩu kĩrĩa Ngai atũmaga makũmene nĩgetha makweherere nĩgetha wareherwo rita rĩrĩ ũrĩe wĩ wiki tondũ kĩrĩ mũheani wahota kũheana ũgatigwo ũtarĩte kĩndũ. Nĩ kũrĩ andũ mathengaga nĩgetha ũrĩe ũtarĩ na disturbance. Andũ aingĩ nĩ mathengaga nĩgetha baba oke. Nĩ shift. Na nĩ gũthoma maandĩko me haha nĩ tondũ rĩu nginya nĩ ũrĩirwo nĩ ũhoro ũyũ. Nĩgetha thome maandĩko nĩgetha gũtigakĩrwo atĩ aririe aria athiĩ. Nĩ kũrĩ maandĩko me thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15 raini ya mũico na 16 raini ya mbere. Kũu tũgũthoma 1 Samuel 15 verse number 35 na tuthiĩ 16 verse number 1. No raini igĩrĩ tu. Kũu nĩ Samueli wa mbere 15 muhari wa 35 na konja kwambia 34. Yugaga atĩrĩrĩ, thutha ũcio Samueli agĩgĩthiĩra Rama. Shift nĩ yambia gũthira na yathira andũ matiganaga. Tiga ũguo no ũtigane nginya mũgũitĩrĩria maguta. Na ti mbara kana kĩ, no shift yathira. Tondũ niĩ ngĩtara kanitha iria thiĩte kuma ndaciarirwo. Ai, nĩ kĩndũ 51. Na ti kĩ, na ndirenda andũ mathiĩ. Ũngĩũkĩra ũthiĩ hĩndĩ ĩtarĩ nginyu no ũgacoka. Ũngĩũkĩra ta rĩu thaa ici ume gwaku ũthiĩ tondũ nĩũkire wĩra no ũrĩcoka. Tondũ shift ya gwaku ndĩthirĩte. No korwo nĩ shift yathira ndũngĩcoka. Mũitĩrĩria maguta wĩtagwo Samueli agĩthiĩ Rama nake Saũlũ akĩambata akĩinũka gwake. Ta imagine mũitanĩrĩria na mũitanĩrĩrio nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga magatigana. Shift yao yathira. Magĩtigana o kũu Gibea itũũra rĩa Saũlũ. Nake Samueli ndakĩigana gũcoka gũthiĩ kuonana na Saũlũ. Samueli na Saũlũ matigana kuonana rĩngĩ, nĩ matigana. Ona nginya mũthenya ũrĩa akuire nĩ ũndũ Samueli nĩ arĩragĩra Saũlũ, nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa gũtua Saũlũ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. 16 verse number 1. Ningĩ Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ ĩ, kuona atĩ nĩndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesii Mũbithilehemu, nĩgũkorwo nĩndĩoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samueli agĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova akiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Yani Samueli nĩendete Saũlũ mũno tondũ Saũlũ nĩwe warĩ template ya Samueli success. Samueli mũndũ wa mbere kwamũra nĩ Saũlũ. Kũu nĩendaga kuonia andũ ndamũrire mũndũ mwega na mũndũ gũtũraga ndĩĩte. No kwĩ hĩndĩ yakinyire Saũlũ matigane na Samueli. Na gwakinya hĩndĩ ĩyo ya gũtigana Samueli ndetĩkĩtie nĩ egũtigwo. Na nĩanyitire na nĩamũrĩragĩra mũno nĩ tondũ wa bondi ya marĩ nao. Ngai akĩmwĩra aca, ihinda rĩanyu rĩthirĩte, nĩndĩoneire mũndũ ũngĩ, nĩndĩoneire maguta mangĩ metagwo ma Daudi. Le oya ũiyũrie rũhĩa maguta nĩgetha umagare. Kũrĩ andũ matũraga marĩragĩra nĩ tondũ wa girlfriend, nĩ tondũ wa boyfriend, nĩ tondũ wa mwana wakuire, nĩ tondũ wa ng'ania. It is time to release them, let them go. Ngai nĩ arehaga replacement tondũ shift yathira ũrĩa wĩ shift ndoimagaraga hatonekanĩte replacement. Ndagacomoka aingĩre ũguo athiĩte. You can never sign out unless somebody is there to sign in. Ndirikane ta ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai ambire kũmba nja mbere ya thĩna. Ĩĩ piũ, by the way. Hakwa hahana ũguo. Mwanake ambaga gwaka kiumbu atanacaria mũhiki. Nyoni yambaga kũmunya maguoya ĩgathondeka gĩtara ĩtanarekia matumbĩ. Mũndũ ambaga kũhingũra akaunti atanathiĩ mbia cia gwĩkĩra kuo. Ũhingũra akaunti maita maingĩ ona ciringi 50. Ti andũ aingĩ mũno mahingũra akaunti ena mirioni magana maigana ũna. Wahingũra ũtarĩ kĩndũ oro ũguo nĩgetha yuge wĩna gakandi kandĩkĩtwo debit card ka bengi na. O nĩgetha yuge wĩnako. Wamba wĩka driving tamba kũgũra ngari. Otherwise ngari yaku ndĩgatwarwo nĩ mũgeni na ĩgwatere fast route yayo. So anja yũkaga mbere ya mathĩna. Koguo Ngai nĩ amenyaga akĩrehe replacement atanamba gũthengia ũyũ harĩ replacement ĩngĩ yũkĩte. Arĩa me mũtũrĩre-inĩ wanyu mangĩona mambia kuoya magũrũ mapaki mathiĩ ndũkamake. Gũtirĩ hĩndĩ Vashti angĩathire Esther atarĩ area. Ahasuerus nĩ amakaga ngũthamaka atĩa bũrũri wa Isiraeli ndĩna mũtumia ndũrĩka ngwĩka atĩa ndĩ mũthamaki ũtarĩ na queen ngũiga rekondi itarĩ na queen ona no nyingatwo haha ngwĩka atĩa mũtumia wakwa ndamũingata Vashti rĩ njage replacement rĩ angĩgĩthiĩ queen ambie kũrehe rebellion athondeke parallel government to no queen. Ngai agĩtũma o harĩa Ahasuerus anogeire nĩ mũka area-inĩ ĩyo gwĩka gũkena kairĩtu ka wĩra getagwo Esteri karacera kũndũ kangĩthiĩ nĩgetha gagatũre nĩgetha kagĩe na home. Ngai agĩtũma replacement yonekane oro hau o harĩa ũkandĩkĩrwo marũa ma gũbutwo ũtambe kũrora kũu ũrabutĩrwo wĩhũgũre wone wĩra ũngĩ mwerũ. Rĩo ũrathiĩ mũhũre mũndũ miss call ũhũre miss call 15 na wone ndarakuoera woe thimũ ũhũre attempt ũhũre barũthi thimũ ũguo ngũhũrĩre thimũ hũre maita matano na ndũranjoera tamba ũtige kũhũra rĩngĩ ũthiĩ kwa miss call ũgũkora hena ũngĩ ũkũhũragĩra nake ndagũkinyĩra ũyũ wokĩririe athiĩ rĩrĩa gũkirie ũngĩ. Ndũkanatinde ũgĩforce. Where there is grace of God there is no struggle. Harĩa hena wega wa Ngai hatirĩ kwĩgũmĩra kũnene. Hatirĩ kwĩgũmĩra hena wega wa Ngai. Wega wa Ngai tũma maũndũ metware mo mene. Ĩyo nĩyo anointing. Na maguta mekĩrwo ngari nĩ bũrũra tondũ wa ngirithi. Jesu akinya ihinda rĩa kuma gũkũ thĩ, arutwo matietĩkagia nĩ egũthiĩ. Marũgamire kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ. Makĩmũria no athiĩ. Akĩmera ũguo ndathiĩ noguo ngacoka. Makĩmũria watũtiga atĩa? Tũrĩ andũ 11. Ũmwe nĩ atũtigire. Wĩra ũrarutaga tũkũhota atĩa? Angĩ matirĩ na hinya. Peter mwakorwo mũhĩngĩcana nake agĩtinia mũndũ gũtũ. Judas nake nĩ ambia gwĩtia mbia ciake. Maũndũ maingĩ mũno Judas nĩ eitire. Mbara nĩ atũingĩhĩra nĩ ũndũ wa thirikari ya Roma. Tũgũthiĩ nakũ? Jesu akĩmera itangĩthiĩ mũtingĩgimara. Nĩ kũrĩ andũ matigagwo nĩgetha magimare. Ona mũciari ũrĩa mũũgĩ ciana ciake nĩ acitigaga. Nĩ acitigaga mũciĩ na agathiĩ. Twatigirwo maĩ mata tũrĩ anini. Tũgĩtigwo tũtiatindagia na ũhoro wa kũruga ndĩkĩrĩ kamũthuri kanini. Ndingĩhutia riko. Maĩ matha kĩrĩa kĩrĩa maĩ matha oire maĩ matha. Magĩtiga mũtu, magĩtiga indo ciothe nyũmba, makĩhũra werũ. Tũgĩikara oro ũguo tũkĩhũta. Tũkĩoya iria, tũkĩhagĩra. Twahagĩra iria, rĩgĩcamũka tũkĩiga hau. Tũkĩrigwo tũkĩenda kũruga ngima ya iria, tondũ nĩyo cheapest kũruga. Rĩrĩa twahagĩra ngima, ndoire maĩ ngĩkĩra, ngĩhagĩra riko maĩ, marĩa o mahehu ngĩkĩra mũtu na ngĩkĩra cukari. Tondũ ndĩrakũra ngima iria rĩna cukari, ndacihagĩire ci ciothe hamwe. Ona nĩ mũnyaka wa Ngai itekĩrĩ iria ho, ngoroge tarĩ ngũnja gũtũ ya iria. Atĩ ikiuma riko, ndĩoka ona no ndĩmĩrĩre riko, o ĩkĩhĩaga ngĩrĩaga. Nĩ ũndũ wa ũthayo. Reke ngwĩre brother, cukari wahutio nĩ rũgĩo, wahutio nĩ thaburia, ũiraga ta ũkĩ. Ngima ĩyo yacurire nginya gatagatĩ-inĩ yahanaga maindo matangĩrĩka. Mũkoro wĩ ruo mũno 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 ũgacoka ũkarũra, cukari ũkahĩa ũkarũra. Twagire gũtanuka na nĩ njĩthĩ, ĩna mũtu, ĩna maĩ matarĩ maroma na ĩna cukari. Ngĩgeria kũrĩa ĩkĩrema, na twarugĩte nyingĩ ya kũrĩa thikũ igĩrĩ tondũ magoka rũciũ. Na gũtirĩ na mũtu ũngĩ, twaruga mũtu njogoo ng'ima. Tũkĩmĩnyita tũkĩmĩhe ng'ombe, ng'ombe ndĩarĩire. Rĩu twĩna ngima haha ĩna nginya cukari na ndĩrarĩka. Kuma hau andũ na ng'ombe. Ĩĩ, kuma hau my mother akĩ make sure akĩthiĩ kũhagĩra maĩ ndakorwo ndĩ hau. Agĩthiĩ gwĩkĩra mũcere maĩ gĩkombe kĩmwe mũcere kuota ndakorwo ndĩ hau nĩgetha thime. Ndikanakinye hĩndĩ ndiũkĩrwo. Jesu no mũhaka angĩamatigire shift yake. Mami no mũhaka angĩathengire shift yake ya kũruga thenge twĩrute kũruga. Otherwise nginya ũmũthĩ ũyũ tũngĩgwo nginya nĩaka. Rĩu ũnateragĩra mũtumia nderugagĩra kwanja kũrĩ mũndũ wĩ chonjo. Ngai nĩ agũtigaga nĩgetha ũmachue. Ũngĩaga gũtũini ciana ciaku kũhũra nguo, mahika no magateo to magetera nyina ũrĩa wamahũragĩra nguo oke ahũrĩre mũrũme. Mũirĩtu wakĩeterire nyina ũrĩa tũhũragĩra nguo nĩ oke ahũre mũthuri wakwa. Ko nyina nĩ eheraga maita maingĩ andũ nĩmagũtigaga nĩgetha ũmachue. Ũtigagwo nginya nĩ Ngai sometimes werũ-inĩ na Ngai akahingana agakira ki. Maandĩko nĩ moigaga atĩ matukũ macio ma Samueli kũciarwo riri wa Ngai nĩ wathekete Isiraeli na Ngai ndaragia na cioneki. By the way, Ngai ti mwaria mũno ũguo andũ maragia. Ngai ti talkative mũno. Ti wakira kira Ngai aranjĩrire, Ngai aranjĩrire. Ngai ti mwaria mũno, ti desperate ũtiragĩtetera nĩgetha tũke relevant. Nĩ akiraga na agathengia shift yake. Ngai okire gũkũ thĩ, kĩaria na anabii, agĩthenga shift. Jesu agĩũka. Jesu aruta wĩra mĩaka igana ũna, agĩthengia shift, roho agĩũka. Nĩ shift irutaga wĩra. Na ũrĩa shift yathiĩ ĩgĩcenjagia nĩguo tũgimaraga. Rĩu twĩna roho wa Ngai gũkĩra matukũ marĩa ma Musa. Tũikaraga thĩinĩ wa grace, ti ũndũ wa law. Maita maingĩ shift nĩ tũmaga tũgimare. Harĩa hothe wacomoka, uma na tekinoronjĩ njerũ. Na nĩnderire mũndũ ũngĩ, ona ũtana shift kuma thĩna-inĩ, uma thĩna-inĩ ũcio, na ũtige wahota thĩna. Mũthuri ũmwe agĩte gũcomoka maĩ na Mercedes ma, oimĩte Thĩka. Na tondũ arĩ Mercedes nditũ ya 600, Blue Efficiency ciuma oro ũguo. Ngari njega S-Class. Acomokete ũguo, e Thika Road, agĩthiĩ gũkinya harĩa Kenyatta Road, e mwena ũrĩa ũngĩ, agĩkora mũndũ wa nduthi wĩ mbere yake. Kana ĩno ya nduthi ndĩrĩ na igoti, ĩrathiĩ ĩkĩengeaga ũguo, ĩkĩengeaga o kahora, ĩkĩengeaga o kahora. Mũndũ akĩrakara. Akĩmwĩra, we toka kwa barabara, toka kwenda kabisa, toka hapo kwenda kabisa, tenga hau. Na tondũ menya ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbia, mũndũ wa nduthi kwanja nginya arĩ Beni, yainaga ũguo. Kĩmĩeheria ĩgĩthiĩ engete, na indo nginya kande wĩna vesti. Kĩehera, ndĩrahũrwo nĩ heho, ĩna vesti ĩkĩehera, Mercedes ĩkĩhetũka. Mathiĩte ũguo na nduthi ĩno nĩ yũkĩte rĩ, magĩthiĩ gũkinya, matanakinya Survey rĩ, tondũ othe mathiaga taũni rĩ, mũndũ wa Mercedes agĩkora rais wa bũrũri eho. Tondũ mũndũ wothe mwĩtĩi nĩ akoragwo ũngĩ mũnene kũmũkĩra. Agĩkora we nĩ mwananchi mwenye nchi ya area. Barabara nĩ hinge, na mũndũ wa Mercedes akuĩte nyina, ena thĩna wa breathing wa asthma, ndarahihia, na mũtwarĩte Aga Khan. Akĩgeria kũhũra honi, akĩrogithagũithia, mũthamaki e area. Akĩrũgama hau jamu-inĩ, ndagĩka ta 30. Agerie kũhũra thimũ nginya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruta haha nginya ambulance. Nĩ kũnyitanire guothe. Aikarĩte oro hau, mũndũ ũrĩa wa nduthi agĩkinya. Acomokire agĩturĩria mũndũ wa nduthi maru. Akĩmwĩra ndagũthaitha ma. Ĩtĩkĩra kũndwarĩra mami thibitarĩ. Mũndũ wa nduthi ndarĩ na thĩna. Anyitire mũkũrũ, akĩmũigĩra haha ta kana, akĩmuoha ũguo. Ũyũ agĩtrust ũrĩa egũthiĩ na nyina. Atigire Mercedes na mũka, agĩtia nduthi ĩngĩ, nĩgetha wa nduthi ndagakĩiye mami wao. Amũhe Jack. Mathire nake, magĩkinya Aga Khan. Kĩmũneana gakani na agĩthiĩ na agĩthondekwo akĩrescue. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, everybody has their time to shine. Ona boda boda nĩ macainaga hĩndĩ ya jamu. Ona nduthi nĩ icainaga hĩndĩ ya jamu. Koguo ona wĩna thĩna, ũkoima thĩna ũthiĩ shift ya gũthiĩ ũtonga-inĩ, no ndũkoima thĩna-inĩ nĩ kũra. Ndũgathama nyũmba ĩyo ũikaraga ya one bedroom kana ya single room. Ndũgathama na rent, ũgatiga warĩha, ũcoke ũthiĩ ũgĩe na yaku. Ngai agĩte shift, ndatũmaga shift ĩthire nĩwe gũtorio, atũmaga shift ĩthire nĩwe gũtorania. Ti thĩna tũkorĩra, tũkoima hana Ngai na tũkoima nĩ gũtorania. Jesu ambatire kĩra arutwo nĩ Bahai. Hau ambatĩirie ũguo, less than 50 days Pentecost ĩgĩkinya, Roho Mũtheru agĩikũrũka. Magĩka maũndũ manene gũkĩra marĩa Jesu ekaga. Koguo harĩ mũndũ ũngĩgũtiga nĩgetha weka manene kũmũkĩra. Ndonaga mũtumia ũtigagwo nĩ mũrũme. Mũrũme arĩkia gũkua mũtumia ũcio agatonga gũkĩra na mũthuri. Biacara ĩkagĩra, ciana igathoma wega gũkĩra na mũrũme. Ti gĩkuũ arendaga, no aratigirwo aramachua. Ndũkamake nĩ gũtigwo nĩ mũndũ, no agũtige nĩgetha ũmachue. It is through shift. Nĩkĩo naniĩ twĩ haha. Ndarĩ rĩndiũ-inĩ, nĩ ndendetwo. No kũnyenda kwa arĩa manyendete matiagiririe. Matiagiririe shift yũke ĩkinye. Andũ arĩa matũtigaga mũtũrĩre-inĩ nĩ shift. Na shift yathira nĩ magatũtiga. No matigatũtiga replacement ĩtokĩte. Na matigatũtiga nĩ gũtũmena. Na mathiĩ tũtikanatuĩke thũ ona hanini. Nĩ tondũ mũndũ wa shift ya mũthenya ũtukũ waingĩra nĩ inũkaga, no mũthenya nĩ ũgacoka. Kuona mũndũ wa gũtiga waikaranga ningĩ ningĩ mũgacokanwo. Na nĩkĩo nderaga andũ the greatest reason tũrĩ thĩinĩ wa season ĩno ya kĩrĩa ya Easter ĩno ya gũkua kwa kũriũka kwa Mwathani, nĩ njĩraga andũ ciugo ici na nĩ ngũkwĩra mũndũ gwĩtwo Barũthi neroreri akwa, mũtigakorwo na mbara nene na kũmenana. By the way, make sure thĩinĩ wa Easter ĩno nĩ warĩria mũndũ mũtararanagĩria. I'm also doing my level best. Mũndũ mũrakiranĩire mwaranĩrie. Nĩkĩ gĩkuũ kĩa Jesu nĩ gĩatũmire Herode na Pilato maranĩrie mbere na matiaranagĩria. Herode na Pilato maranĩirie Jesu arĩkia gũkua. Reke gĩkuũ kĩa Jesu ũmũthĩ gĩtũme mwaranĩrie na mũgĩe na reconciliation na mũndũ mũtaranagĩria. That way mwendanarĩ nĩ mũkonia andũ a gũkũ thĩ mũrĩ ciana cia Ngai. Ũguo nĩguo maandĩko maugaga thĩinĩ wa marũa ma Johana. Atĩ endanagai thĩ menye mũrĩ a Ngai. Ndamwĩra ũũ thĩinĩ wa shift ĩno, shift ona kuma thĩinĩ wa rũmena ũthiĩ pati ya kwendana. Nĩ hatũmire ũndũ wa Jesu gũkua andũ mataranagĩria maranĩrie na maiguane for once. God bless you. Wow. Rĩu ona kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya. Na nĩ kũhoya tũkĩambĩrĩria. But all the same, ndiakiuga nguongerera. Ndawandirikania nĩgetha njigue mwĩrĩ ũyũ ndĩ rĩndiũ-inĩ, ũrĩa wani-replace-ire ambĩte kũrehwo. Koguo ndathiĩ nĩwe woire show yakwa na nĩwe ũtũire nayo nginya ũmũthĩ ũyũ. Akoretwo kona ndaikarĩte. Ndarwara akĩnyitĩrĩra show. Ona ndacoka ndaingĩra show ĩyo, ndanina mũkato nĩguo ndatigire wĩra, agĩcoka show-inĩ ĩrĩa. Koguo ambĩte kũrehwo ngĩharĩrĩrio shift. Ndũgathenga replacement ĩtokĩte. Ngai witũ ndagatiga industry ĩtarĩ mũndũ ũramĩrana. Koguo mokĩra mathiĩ wĩhũgũre mwena ũyũ ũngĩ. Ndũgatinde ũrorete exit. Ũngĩthiĩ supermarket ũthiĩ kuma wa kũingĩra na wa kuma, ũngĩthiĩ ũthiĩ exit wona andũ kuma maroima no makĩũra Ngai matigũgĩthira. Sometimes the guy exit inĩ ũthiĩ entrance wone no maraskana makĩingĩraga. Kau nĩ kega. Rĩu rĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga mũtũrĩre-inĩ na maũndũ macio nĩ ma bata. Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũhoe ngĩraga andũ kũrĩa ngoragwo ndĩmere ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ shift ya mũndũ nginya gũkua. Na no akue atũtige na njĩra ya gĩkuũ. In those situations macakaya matininagwo nĩ kũriũka kwa mũkui. Maninagwo nĩwe gwĩtĩkĩra kũ move on. Learn to deal with it. Nĩ kũrĩ andũ mathire matagacoka, nĩ mathire shift ta gĩkuũ matagacoka. Learn to deal with it. Tondũ kwarĩkia gũkuo itũra-inĩ rĩu kwĩ mwana ũciaragwo. Gũtirĩ hĩndĩ gũgacomokwo exit hatarĩ na mũndũ ũratonya. Ona mũtũngi ũngĩũkia maĩ-inĩ, maĩ matonyaga ũkĩgamba tobotobo nĩgetha rĩera riume maĩ matonye. Icenjanagĩria hau. Ndũngĩamba kũruta rĩera rĩothe ũcoke wĩkĩre maĩ, icenjanagĩria mũrango-inĩ. Hau no cihihinyanaga. Ona mũrango ũrĩa ũthiũrũrũkaga wa bengi ũkoragwo ũgĩthiũrũrũka ũguo, ũgĩthiũrũrũka ũguo. Ũmwe atonye, ũngĩ oime. Ndũkamake. Tũtonyaga tũkiumaga, tũtonyaga tũkiumaga. Ĩyo nĩ shift. Kone nĩguo heaga show ĩno title, ngĩamĩta The Divine Shift. That is good. Ona reke ĩtwo ũguo. Iyo reke ĩtwo ũguo, reke ĩtwo ũguo, reke ĩtwo school ya Ngai. The Divine Shift. That is it. Maũndũ nĩ mashiftaga maumĩte kũrĩ Ngai. Yes. God bless you. Toy. Amuthi ngutwatia ritwa riaku ithe witũ wa matu-inĩ, we mwega na mwĩhoko wa maroho maitũ Jehova. Nĩ wega nĩ gũtũrathima na gũtwarĩria. Ndwaraga metha mũrĩi atarĩ ho. Nĩ kũrĩ andũ me haha mũthamaki, harĩ kĩndũ mararuzire, harĩ mũndũ mararuzire. Na ngoro ciao nĩ nyinamu mũno na nĩ mararigwo, is God really fair? Reke mamenye God might not be fair, but he is very just. Ngai ti mũiganania no nĩ wa kĩhoto. Nĩ makamenya gwakinya rũciũ atĩ Ngai arekaga ũguo nĩgetha amateithie, nĩgetha magatuĩka either tũmachue, either tũthiĩ shift ya maũndũ mangĩ, kana hoke mũndũ ũngĩ fresh gũkĩra ũcio ũrarĩ ho mũnogu. Ĩtĩkĩria ngoro citũ kũmenya atĩ ũtũgĩthĩrwanaga maũndũ maya nĩgetha ũtũthondeke, nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ndũkanaikare hĩndĩ ũtingĩarĩirwo. Tũrathime, tũhe thayũ na mwĩroreri witũ, nĩgetha arĩa me rũraya me kũu marĩ maikare makĩmenyaga shift yao na kambuni ĩno ĩngĩthira nĩ makona kambuni ĩngĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ maratathi mao mangĩ expire nĩ makaheo mangĩ. Arĩa me thibitarĩ mamenye me shift thibitarĩ matikagera mũrango wa gate C magĩtwarwo mocarĩ, makagera gate A makĩinũka o harĩa magereire. Ĩtĩkĩria mũthamaki mũndũ wĩ haha wĩroragĩra exit na akarigwo nĩ kĩndũ no gũthiĩ marathiĩ, egarũre arore mwena wa entrance atĩ no angĩ maroka. Ciganagĩra stage nĩ kwehanĩrĩra, ĩmwe kĩehera hena ĩngĩ yatonya irima nĩgetha ĩkue, nayo yatonya ndĩrĩ mũhatĩkano tondũ nĩ hĩndĩ yoka. Ithe witũ wa matu-inĩ, tũrehere mũndũ nĩ ũndũ wa arĩa maratũtigire, tũrehere afya nĩ ĩrĩa ĩrathire, tũrehere wĩra nĩ harĩa tũrabutirwo, tũrehere kĩndũ nĩ kĩrĩa kĩrathire, arĩa maratahirwo reke magũre kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Ndagũthaitha ona ngoro citũ ũreke cigĩe na shift njerũ ya gũkwenda na ũndũ wa Roho Mũtheru. Weka ũguo gocwo na ũkumio. Rathima station ĩno, rathima ndungata ciaku, ona management yothe ya Barũthi TV, ĩtĩkĩra ona mwĩroreri witũ kũmũrathima. Meet us, O God, at our very point of need through a divine shift. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Wow. What a sermon. Thank you. Nĩndakena mũno Barũthi. Na no nyende kwĩra mwĩroreri wakwa njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi. Ndungata na kanitha wa JCM, Jesus Christ Compassion Ministry. Injiri bila hukumu, kanisa la watu wote. Ndĩ kũrĩa Cathedral, ndimĩte Cathedral, gũtigĩte ũkĩgĩra kũriko kũmĩta atĩa. Nĩ chapel nĩ kĩ, no nĩ kĩgongona. Tugĩte kĩgongona kĩa Nyĩrĩ. Na tũrĩ o DEB Primary School, opposite Kamũkũnji. Na Ngai atũteithia na tũrathima. Nĩ tũramenya mbura ĩno ĩtanaringa, nĩ tũgũkorwo tũthamĩte na tũkagĩa na handũ haitũ. Twagĩa naho no ndĩũka haha na no ndĩmwĩra. Karibuni sana, Mungu awabariki na watendee mema. Ndikana ũngĩheane namba kana. Heana namba ya thimũ. Thank you. Namba yakwa ya thimũ. Na nĩ wega namba ĩyo tũkĩheana. Ithama rĩu, of course, I know it's very costly. Gũthama DB, gũthiĩ harĩa, it's very costly. Nĩ mũbango mũritũ. Koguo ithama rĩu rĩ, namba ĩno ũngĩenda gũkorwo wĩ supporter wa ithama rĩu, tondũ rĩmwe nĩ njũĩ atungatĩri maremagwo nĩ kwaria. Akorwo he wĩra mũritũ nĩ ũtungata, tondũ ũtungata nĩ ũbataraga mbeca na andũ matiũĩ ũguo. Na ũtungata nĩ ũrĩ goro mũno, especially kũrĩ ũrĩa wĩtĩtwo. Tondũ ũmenye etagwo agacoka akareherwo andũ, no we nĩwe mwĩte, koguo nĩwe wĩna kĩoneki, nĩwe ũĩ nĩ gũkura, mũcirika we ndarenda kuona mbura, ũtarenda kaurĩrwo, no kĩrĩa gĩkũmũgitĩra nĩ ũkamenya weka na ithuĩ mũtungatĩri. Thank you mũno nĩ kũndirikana ũguo. Ngĩheana namba ĩno. Isiraeli nĩgetha moime Misiri, Ngai amerire mũthiĩ kũu mũrĩ ũkombo-inĩ ũcio, mwĩre andũ arĩa me kũu mamũhe thahabu na mamũhe nginya airĩtu a wĩra metagwo ngombo, mamũteithie nĩ tondũ wa thama, tondũ thama nĩ nditũ. Hĩndĩ ya Exodus maheirwo nginya thahabu ya kumagara. Gũtirĩ Exodus ona mũndũ wĩ njera nĩgetha shift kuma njera ainũke nĩ maheagwo nginya mbeca kana makaima na kothi. Nĩ harĩ kĩndũ mũndũ oimaga nakĩo o harĩa hothe arĩ. Nĩ njũĩ ona tũkiuma haha kũrĩ mũndũ ũgũhũthĩka nĩgetha tũkĩandĩka harĩa igana kĩririkano gĩkaitĩrĩrio maguta, handĩkwo andũ arĩa makire kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ ngoro-inĩ ya Ngai handũ hakandĩkwo. Makĩria ihiga rĩrĩa rĩandĩkagwo nĩ aki, nĩ kũrĩ ihiga rĩa koine. Tũinaga atĩ nyũmba ĩno yaku akire na thĩna, nĩ twokaga makanitha twĩna mathĩna, ta rĩu mbara cingĩhĩte na mĩkora ĩkaingĩha, tũtirahota nginya gwĩtia, tũtigaturanĩrwo na arĩa maretia nĩ ũndũ wa malice. No nĩ tũĩ Ngai nĩ atindĩkaga andũ ake na arĩa megwĩka ũguo through kwĩyendera, Ngai nĩ ekũmũrathima. Na mwaka hekarũ Jerusalemu, Ngai nĩ akamwakĩra cianyu. Namba yakwa ya thimũ ni 0723 575263, 0723 575263. To gũtũma indo ciaku, ona gũtũma ndũmĩrĩri, encouragement, ũngĩkorwo nĩ ũrenda maũndũ mangĩ megiĩ magongona, ũhoro wĩgiĩ kwarĩrio, counseling, ciũria icio ciothe, ona ũndũ ũngĩenda tũgĩe na topic ya kwaranĩria haha, send it to us. Na nĩ njũĩ by and by nĩ tũgacokia hamwe nawe. Arĩa matũmĩte message itahotete gũcokia, nĩ ndĩra compile nĩgetha show-inĩ itũ tũgĩe na series. Nĩ Ngai ũtũrathima. Asante. Koguo nĩ twendete kĩrĩa ũkuĩte, na koguo ti tũhũ gũ support mũndũ wĩna kiugo. Thank you so much. Nĩ njĩraga andũ aya o mũthenya nĩmaririkanagia mũndũ ũkuĩte kiugo, because you can be able to tell. Nĩ wega kũmũ support nĩgetha arũgame. Kanitha waku no mũnini, and I still believe that you need supporters na andũ mekũrũgama na kĩoneki kĩu gĩaku nĩgetha gĩkũre. Na tondũ kĩrĩa ũkuĩte nĩ kĩnene, kĩambĩrĩria gĩaku gĩtiramakania. Kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩkĩo kĩna bata. So I know with time nĩ mũgũthama and all shall be well. Ngai nĩ ekũrehe partners arĩa marĩ aku. Very true. Arĩa mariga mararigwo nĩ kĩ ũtarĩ live. Tũtikũingĩra hangĩ, nĩwe twetereire wĩingĩre. Acio nĩo Ngai aratũma, tondũ o mũndũ nĩ arĩ andũ ake ũtungata-inĩ wake. Harĩ andũ arĩa makorwo metereire wambie ũtungata waku moke, acio nĩ aku, matingĩthiĩ hangĩ. Nikĩgwĩra ngũkwamũra. It is biblical. Ngai erire Mutha na nĩngakũhe andũ a roho waku na mata maku. So God gives. Koguo andũ acio aku nĩ aku and they will come. So na rĩmwe na rĩmwe megũkĩrwo platform-inĩ ici, no korwo maretereire ũke moke. You know, shift yakwa ya gũka nao ema shift ĩmatue kĩgĩna kĩa goro thĩinĩ wakwa. The Great Deposit. Na andũ nĩmakenirio nĩ The Great Deposit, kĩgĩna kĩa goro, na nginya makĩrigwo title ĩyo yoimire kũ. Ona ithuĩ tũtiũĩ. He mũndũ nĩegerie gũtaũra akĩrigwo atĩrĩ, mũreciririe atĩa atĩ The Great Deposit, what is this? Nginya ngĩona akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gĩthũngũ gĩakwa ndĩna ũnyihu wa gĩthũngũ nĩkĩo itarahota kũ understand topic, no ndathikĩrĩria ndĩra understand. Ndathikĩrĩria na by the way. Anyway, thank you so much. God bless you so much. Nĩnjũĩ tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ next time, na Ngai atũteithia mũno makĩria tũgerie gũkorwo na one on one live show nĩgetha nginya kũgĩa na interaction na andũ mahote nginya kũria ciũria live. That would be good. Let me hope tũrĩũkaga o wiki o wiki ĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra twĩ consistent nĩgetha mũndũ wothe akahota kũrũmĩrĩra na agakĩmenya harĩa mũrĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. So thank you so much. God bless you. Mũreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngũrĩkĩrĩria hau na ngũkwĩte tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center and Hardware kũrĩa bypass. Gũkũheo namba ciao 0798 333 000, 0798 333 000. Nĩgũkũmenyithĩtie ũhoro wĩgiĩ arĩa maroka Easter na kũrĩa mũngĩhũmũka na famĩlĩ yaku, a fully furnished house ĩna wifi na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo lift thĩinĩ wa apartment. Namba nĩ 0748 999 000, 0748 999 000. We nawe ũbatara safe box nĩ ũndũ wa kũiga title deed na indo iria ingĩ ciothe ibataraga kũigwo hau, certificate cia marriage, cia cukuru, logbook, birth certificate, ciothe nĩgetha ikorwo i safe, nĩ ũrabatara safe box. Kwĩna mĩigana tofauti ĩroima bei itiganĩte, na ũngĩibatara oya namba ĩno ya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008. Ndĩkĩrĩrie biũ na we ũrabatara live streaming services. Tũheanaga live streaming services kũrĩ magongona ma mĩthemba yothe, o tiga marĩa magwetetwo nĩ Bibilia mataragocithia Ngai, macio tũtiĩkaga na mũngĩrĩha goro, macio nĩ tũkoragwo tũregete. Koguo igongona rĩothe rĩna maũndũ macio ma njohi na maũndũ we ngwĩciria he rĩandĩko itararirikana wega, na ndĩciria itha koti Paũlũ warĩtie, no he maruga magwetetwo Bibilia-inĩ mataratwarana na wendi wa Ngai. Maruga-inĩ macio ithuĩ tũtiĩkaga live streaming, koguo nĩ igongona rĩothe ta birthday party, ũhiki, ũthoni, rĩngĩ igongona ta rĩa mathiko, macio twĩkaga live streaming. Koguo no ũhũre 0718 443333 nĩ ũndũ wa video services and photography. God bless you so much. Subscribe ndũkariganĩrwo nĩ tondũ kĩhunjio ta gĩkĩ ũngĩakĩiguĩra kũ, shift ũngĩamĩmenyera kũ, mũndũ ũcio ũrakwehereire ũraturwo ũrathiĩ kĩrĩma rĩ, ũramwĩtia wake. Ĩ nĩ ndaiywo hau Ruthuri thutha wa kũgiana na Ngai mũno, ndacokire ngĩ-imagine na ngĩĩra ĩ githĩ he mũrango Ngai ahinga ndũbataraga kũhoera ũhingũre, tondũ he ũngĩ aharĩrĩirie mũhingo ku already ũrathiĩ wĩingĩrĩte. Mistake ya mũkristiano nĩ tondũ endaga ambe nĩ ũcio hingũkĩte, ũcio ũrathiĩ aingĩrĩte. Niĩ ndiawone tondũ ndetĩkirie henaguo na nĩguo ũyũ. Koguo nĩ ndarĩrĩte, nĩ ndagiania na borithi, no mũndũ ũcio ndonekire ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩoneka. Ti kuga ndarĩ kuo, arĩ o kuo no ndangĩoneka, tondũ no nginya ingĩa shift thirio kĩa hinya. Ihinda rĩrĩ ikinyi rĩa gũ shift Niĩ ngĩng'ang'ana ndienda gũ shift noguo nĩguo nayo ng'ang'anĩte ndĩrenda gũthiĩ na noguo ng'ang'anĩte na kũrakarĩra Ngai mũndũ ũcio ũragũthomithagia kana ũcio you know nĩ areherire hena ũngĩ ũharĩrĩirio. Wow. God bless you. Bye bye. Ndienda gũgũtiriga tondũ ndamenya ndahota gũgũtheca ningĩ wambie. Bye bye. God bless you. Asante sana. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩ ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.